Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai we momomori, wana momorera wana raganderia ithukuri na irema. Ngai we momomori, wana momorera wana raganderia ithukuri na irema. Ngai we momomori, wana momorera wana raganderia ithukuri na irema. Ogwo niguo tumwitaga ati Ngai we momomori, wana momorera ithunguri na irima. Ogwo niguo atari. Ni ndakugeithia mwiroreri wa Theophilus Television ona muturumiriri we Theophila online member. Ngai akurathime. Na we Theophilo television member, Ngai akurathime. Ndakuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo na ndaria wega wa Ngai no tumi wa Ngai ukuigane. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Githiri, na makiria maugu ni honokete na ngakũrwo na ngatherio na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngathoma kiugo kĩa Ngai na ngakĩrũmĩrĩra na ngatua matua gũikara no thingu no theru no horo wa ma. Amu ni aranjĩra nĩ mũtheru, koguo nani nĩ bati gũikara ndĩ mũtheru. Ngakĩrutanĩria ũrĩa Paulo oigire, ngĩarutanĩria njĩke maũndũ marĩa megũkenia Ngai na ngerere njĩra o ĩrĩa ĩkũmũkenia. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ndoka gũgwĩtĩra mahoya mweri 6, ndĩti icio ciandĩkwo, mweri 6 mweri wa 10 mwaka ũyũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo nĩkuo tũgakorwo na ũngano mwamũre wa mweri ũcio 6 mweri wa 10, na nĩ tũgakorwo na igongona rĩa Pasaka kana Bathaka. Nĩ tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo na tũkĩnyua mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Na gĩtũmi gĩa tũgomane mweri ũcio 6 tũgakorwo tũgĩcemania kĩgongona-inĩ, na nĩ tũkoretwo igongona-inĩ itiganĩte. We harĩ kĩgongona kĩrĩa woimire, nani harĩ kĩgongona kĩrĩa ndoimire. Kũrĩa wathomaga tene, kũrĩa warĩ tene, na kũrĩa niĩ ndarĩ tene. Na igongona icio nĩ cikaraga ikarĩria mũndũ. Igongona icio nĩ ikaraga cigetia mũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ twekire kuma waganu, nĩ kũrĩ maũndũ twaririe kuma matagĩrĩire. Igakorwo ihinda rĩa ihera, kũhera ti kũherithio atĩ, ihinda rĩa kũhera na kumbũra na tũkĩrĩa kĩgongona rĩkĩo Jesu Kristo. Tũgakorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo, nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ kĩgongona, na tũnyue thakame ya Jesu Kristo, nayo thakame ĩyo no kĩgongona tondũ nĩ Jesu Kristo. Tũgakorwo twĩna igongona rĩrĩ rĩa gũtũtigithũkania mĩario yarĩtio mĩũru nĩ igongona iria twathomaga. Atungatĩri arĩa marĩ aitũ rĩngĩ kũrĩ amwe marĩtie mĩario ĩtarĩ mĩega ĩgatũkinyĩrĩra, nĩ tũgakorwo tũkĩarĩria mĩario yothe na gwĩtigithũkania. Rĩgakorwo igongona rĩa gwĩtigithũkania makanitha marĩa twathomaga. Amwe mohetwo itambaya, amwe mahetwo nguo kanitha-inĩ cikarutĩrwo magongona. Nĩ tũgakorwo hĩndĩ ĩyo twĩna ihoya, nĩkĩo rĩretwo nĩ ũngano mwamũre wa Bathaka. Na Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga na kuoya mangĩ merũ. Rĩu tũtige igongona icio ciothe kũrĩa twarĩ, tũtige maũndũ marĩa mothe twĩkire, twambĩrĩrie gwĩka maũndũ mangĩ merũ. Rĩu tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Nĩ kũrĩ arĩa mohetwo nĩ ndini, marũmagĩrĩra ndini, nĩ mĩtaratara, nĩ maũndũ ma ndini, nĩ maũndũ marĩa mekagwo ndini-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrekia mĩtaratara, kũrekia ũndini, kũrekia maũndũ mothe, tondũ andũ aingĩ mathikagĩra kanitha makaga gwathĩkĩra Ngai. Kũrekia mawatho mothe ma kanitha, tũnyite Jesu Kristo arĩkĩo kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Koguo Bathaka nĩ kuga nĩ gũtiga tuoe mangĩ merũ, tondũ mũndũ ũroya thakame ya Jesu Kristo kũmenyua, oe mwĩrĩ wa Jesu Kristo waũrĩ, nĩ gũtiga atigĩte drinks iria ingĩ ciothe, agatiga kũrĩa indo iria ingĩ ciothe itagĩrĩire, arĩe Jesu Kristo na anyue Jesu Kristo. Koguo rĩgakorwo igongona rĩa kũmomora ciugo ciothe ciarĩtio njũru cirĩera-inĩ, tondũ tũrathomirio ũhoro wa ciana cia Eli, na tũrona wega kĩgongona kĩratũtarĩria thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 3. Kĩgongona kĩratwĩra wega
ati Ngai erire Samueli, Ngai egutura herithagie nyumba ya Eli ni tondu wa Eli kwaga kumwaririria kuri ciana ciake na ciana ciake gwika mawaganu. Eli akirega kumagiria. Koguo ithui ni tugukorwo tugitithukania na waganu wothe twekire kigongona-ini. Kiugo kiratwiriria ati ciana icio cia Eli cierehereire waganu. Ithuĩ na ithuĩ ni turerehagirira waganu ni kuria twathomaga, no riu ni tumenyete ma nigethe turutie kombo-ini. Koguo gutiramakania ni maundu maigana maritio kuria wathomaga, ni maundu maigana wiritwo kuria wathomaga, ni ihinda ria gwitigithukania tondu ithuĩ turenda Jesu, turenda Ngai, turenda kigongona giothingu no theru no horo wa ma githamake thiini wa mĩciĩ itu na ciana citu. Koguo ni ugoka muthenya ucio wa ungano mwamure Friday yo ya mweri 3 mweri wa 10 kuria Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marũrũi kwambia thaa 2 cia rucini niguo tugakorwo na igongona riu. Ngai akurathime, ndakuhitha na thakame ya Jesu Kristo giuka, ndakugitiririe na mwaki wa Roho Mutheru, na ndahoya Ngai agutongorie na agwike maundu mega. Kou wathomaga miario iria yaritio tumiagithie hinya, magongona marutitwo tumagithie hinya tondu Matthew 18:18 iratwira ni tuhetwo hinya na wathani. Nitucemanie hindi iyo tukiariria igongona icio, ciugo icio ciriera-ini, tuciharaganie ciothe na kuma hau tuoe mangi meru ma kigongona giothingu no theru no horo wa ma. Ngai akurathime wi muthuri, Ngai akurathime wi mutumia, Ngai akurathime wi mwanake, Ngai akurathime wi muiritu, Ngai akurathime wi kana ga kahii na kana ga koiritu, ona ciana iria cinda-ini cia manyina. Ndathiriria kirathimo. Ngai ni ndagucokeria ngatho ni igongona riri, ndarehitha thakame-ini ya Jesu Kristo Friday ya mweri 3 mweri wa 10 ndauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Igongona riri Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Marũrũi, ndaretiria ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Andu aku magiuka ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo. Ndahoya na ndacokia ngatho. Ngai akurathime na agwike wega. Hallelujah. Muikari wa Nairobi na matura maria marigiceirie tukurumbuyagia tondu ni uturumbuyagia. Riu no uturorere thiini wa karabiceni yaku wendete ya Theophilus TV thiini wa Pang free to air decoder. Oho no uturumire thiini wa ng'enda citu mwena wa Facebook page nio Theophilus TV stroke church, kana uturorere thiini wa YouTube nio Theophilus TV. Kuhoro makiria tuhurire thimu kugerera 0720 444488 kana utwandikire email itu nio theophilustv@gmail.com. Theophilus TV, murata wa Ngai. Thengio ni muraika murangiri uria urangagira kanitha waku na aria makoragwo kuo mwathani. Thengio ni muraika uria urangagira nginya indo iria ikoragwo kuo muthamaki wa Israeli. Thengio ni muraika uria urangagira nginya utungata uria utungatagirwo kuo kigongona. Twagucokeria ngatho ni tondu wake muthamaki wa Israeli. Tukimenya baba witu Jehova ni ukuge hamwe na ithuĩ twenyihia tugikuhoya. Tukimenya ithe witu ni ukuge hamwe na ithuĩ baba woini-ini wothe uria urithi na mbere mwathani. Tukimenya Ngai witu ni ugutwehereria meciria mothe ma mundu mwathani. Tukimenya baba ni ukureka roho waku athamake giikaro-ini giki muthamaki. Ni tondu ithe witu wa matu-ini roho waku Jehova niguo ungituthamakira mwathani. Na ithuĩ tuigue tunyitanite nawe kigongona kia matu-ini. Ino ni njĩra ĩrĩa uronire yagĩrĩire Ngai tunyitanage nawe baba. Kuhitukira roho waku mutheru muthamaki wa Israeli. Kuhitukira hinya waku mutheru kigongona kia matu-ini. Kuhitukira uthamaki waku Ngai wa Israeli baba. Tugwitage twe guku thi nawe matu-ini ugatwitĩka Jehova. No tondu wa wega waku muingi Ngai uria tukinyagiria Jehova. Nikio twagikwambararia rucini ruru na twagucokeria ngatho. Twakuhoya baba witu ndu wothe urithie na mbere muthamaki wa thamaki. Ukorwo umanite na kuri we kigongona kia matu-ini.
baba kiugo kĩrĩa ario thĩinĩ wa nyũmba ĩno mũthamaki wa Isiraeli gĩkorwo nĩwe ũkĩheanĩte kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki Ngai, tondũ we nĩwe ũmenyaga ciana ciaku kĩrĩa kĩbatiĩ mũthamaki wa Isiraeli. Twakwĩhokera maũndũ mothe nĩ kũmenya we wĩ Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ ciana ciaku mũthamaki wa Isiraeli. Twagĩgũthaitha mũno baba nĩgetha wĩtĩkĩre Ngai kũgĩa hamwe na ithuĩ Mwathani maũndũ-inĩ mothe. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ũtũtuge no tuge ũrĩa ũtuganaga naguo kuma matu-inĩ mũthamaki wa Isiraeli. Ũgĩcerera arĩa angĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku itũũra rĩa Njatha-inĩ Komongo kĩgongona kĩa matu-inĩ Theophilus Church mũtũũra muoyo. Ũtũririkane baba hamwe na arĩa angĩ marahunjia na mana roho mũthamaki, arĩa othe me makanitha-inĩ marĩa mothe maratungatwo na mana roho Ngai. Handũ hothe kanitha cia Roma baba cia Theophilus Church, ithe witũ wa matu-inĩ we nĩwe Ngai witũ. Twahoya gũtungatĩrwo nĩ roho ũmwe Mwathani igongona ici baba. Twahoya gũtungatĩrwo nĩ hinya ũmwe igongona-inĩ ici Mwathani. Twahoya gũthamakĩrwo nĩ ũthamaki ũmwe igongona-inĩ ici Mwathani, nĩ tondũ ona mũciari ũtũhete ũmwe mũthamaki wa Isiraeli. Baba ũmwe na maitũ ũmwe mũthamaki wa Isiraeli, nĩo wĩhokeire kĩgongona gĩa Theophilus handũ kĩa Roma baba. Na nĩ thengio kũrĩ we nĩ tondũ roho wao nĩ ũgaĩte mũthamaki nĩgetha ũgũtungate thĩ ĩno yothe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Nawe ũtũũre ũgocagwo na ũkumagio kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩkĩo twakwambararia rũcinĩ rũrũ baba tũgĩtia kĩambĩrĩria kĩega. Mũthamaki wa thamaki ona gĩtagatĩ kĩega ithe witũ. Mũthamaki wa thamaki ona kĩrĩkĩrĩro kĩega Ngai wa muoyo. Tũgĩtĩkia na tũkĩrĩgĩrĩra baba nĩ ũkuohora maroho maitũ. Tũgĩtĩkia na tũkĩrĩgĩrĩra mĩĩrĩ itũ no ĩkuohorwo nĩwe Jehova. Tũgĩtĩkia na tũkĩrĩgĩrĩra atĩ ona meciria maitũ nĩ mekuohorwo Mwathani. Tũgĩtĩkia na tũkĩrĩgĩrĩra atĩ mũgambo ũyũ Ngai nĩ ũgũtũma ũiguĩke kũraihu Jehova, nĩ tondũ wa wĩra waku mũthamaki kĩũmbe Ngai. We nĩ warambĩrĩirie wĩra ũyũ mũthamaki wa Isiraeli na nowe ũroka kũũrĩkia mũthamaki. Kĩreke wĩra ũyũ ũrutwo ũrĩa ũkwenda ithe witũ baba nĩ tondũ wa wega waku. Reke wĩra ũyũ ũrutwo ũrĩa wendete mũthamaki wa thamaki, nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ ũrĩa wothe ũcirĩire kuonera kĩhoto mũthamaki wa thamaki kũhĩtũkĩra nyũmba yaku Ngai. Awa mũthingu ũtũgĩre arĩ ona ũgocwo arĩ we baba. Ndagĩkwĩnyihĩria mũno Mwathani nĩ tondũ ona ihinda rĩrĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kũrĩ ona ng'ondu baba kana kũrĩ ona ng'ondu Mwathani iranĩria werũ-inĩ Jehova itarĩ na mũcirĩithia. Twagĩgũthaitha mũno baba nĩ tondũ nĩwe ũciĩtaga, nĩguo kiugo gĩaku kiugaga atĩ Jesu nĩ etaga ng'ondu ciake na nĩcio mũgambo wake na nĩ cimumaga thutha mũthamaki. Kũhĩtũkĩra mũgambo ũyũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrotũma ng'ondu nyingĩ iria ciĩ werũ-inĩ itarĩ na mũrĩithia baba ciĩiguĩre mũgambo na cianjie kuma kiugo gĩaku thutha Ngai. We ũgocwo arĩ we na wambarario arĩ we mũthamaki wa Isiraeli, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Twatheria maroho maitũ na twatheria meciria maitũ na ngoro citũ. Twatheria nĩmĩ citũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twatheria baba nginya kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthamaki, arĩa maroya mbica Mwathani ona arĩa Ngai ithe witũ wa matu-inĩ me wĩra-inĩ ũyũ Mwathani, arĩa maraina Ngai wakwa ona arĩa baba witũ maramũkĩria Jehova, athuri na atumia mũthamaki wa thamaki, arĩa mekuona arĩa megũka mũthamaki, othe na arĩa maratũigua kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre tu kũheana kĩhoto igũrũ rĩa ũmwe Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe mwene ũhonokio witũ Jehova Ngai. We nĩwe twĩciragia meciria mega na ma thayũ Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ nowe ũĩkĩre ũtũharĩrĩirie Ngai witũ. We nĩwe ũtũrugagĩra iruga o ũrĩa ũkwenda kĩgongona kĩa matu-inĩ. Narĩo iruga rĩrĩa ũtũrugagĩra baba ũrugaga ũkĩmenyaga arĩa-inĩ marĩho Mwathani. Twagĩgũthaitha Ngai ithe witũ tũtigatuĩke atĩ no gũkaga nyũmba yaku burĩ baba. Ngai ithe witũ twagũthaitha mũthamaki wa Isiraeli Jehova, tũkage nyũmba yaku na tũkagunwo nĩ mũthenya ũcio Mwathani. Twagĩgũtĩa mũno tũgĩkwambararagia mũthamaki, tũgĩtĩkia baba nĩ ũgũtũigua na nĩ watũigua Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Tũgĩthiĩ na mbere na nyĩmbo baba witũ Jehova Ngai, ũgocwo arĩ we kumia arĩ we Mwathani, ũtĩo arĩ we ũnenehia arĩ we mũthamaki, wambarario arĩ we Ngai, ũgocwo arĩ we mũthamaki, wĩnyihĩrio arĩ we mũthamaki wa thamaki. Ũngĩenda kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ona kũhĩtũkĩra nyĩmbo na thaburi kĩgongona, nĩ wĩhonokagĩria arĩa wendete mũthamaki wa thamaki. Ũngĩenda kĩgongona kĩa matu-inĩ rwĩmbo no rũinĩke gũkũ thĩ na rũinĩke matu-inĩ. Ũngĩenda kĩgongona kĩa matu-inĩ no ũtũnyitithanie baba na ũngano wa matu-inĩ.
Ũngĩenda kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũnyite nĩmĩ citũ Baba, wagĩrie mũgambo ũyũ kĩgongona kĩa matu-inĩ Jehova Jireh, wagĩrie akũinithia mũthamaki wa Isiraeli Jehova Ngai, nĩgetha mũthamaki tũnyitane na matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti twahoya ona twacokia ngatho. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, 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 hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova. Aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine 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 aliye kama wewe Jehova, mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova, mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova, aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
cia thayo aba mothiku mũthamaki wa Isiraeli wewe yũrĩtwo nĩ thano kaiyũrwo nĩ ũtugi tũranĩria kĩhurũko na thayũ rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ mũthĩnjĩri mũnene Ngai ithe witũ wa matu-inĩ rĩngĩ nĩ kumagĩra yũndũ cia kũmakania mũthamaki wa thamaki tũkaga ũhurũko na tũkaga thayũ Ngai ta kanitha waku kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ twahoya rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ iguoyohanio ciothe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ citigatũkinyĩrĩre mũthamaki iguoyohanio ciothe kĩgongona kĩa matu-inĩ cikirio nĩ karia gaka Jehova iguoyohanio ciothe mũthĩnjĩri mũnene cikirio nĩ thakame ĩno mũthamaki wa thamaki tugaga ũhoro wa thakame Mũrungu mwene hinya wothe tũtioĩ bata wa thakame mũthamaki wa thamaki no rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ twagũthaitha tũhotithie no tuonithie bata wa thakame ĩno Jehova tondũ kwĩna ũhurũko na thayũ mũthamaki twĩtio ũhurũko kũrĩ andũ aku Ngai twĩtio ũhurũko meciria-inĩ mũthamaki twĩtio ũhurũko kanitha-inĩ mũthamaki twĩtio ũhurũko ndungata-inĩ ciaku Ngai twĩtio ũhurũko kũrĩ ciana mũthamaki twĩtio ũhurũko kũrĩ athuri twĩtio ũhurũko kũrĩ atumia thakame-inĩ ĩno ũhurũko na thayũ twĩtia thayũ Jehova Nisi twĩmbere-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ thayũ waku kĩgongona kĩtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩguo gũtũigana Jehova tũmenye tũtirĩ a kwĩrũĩrĩra ũhurũko na thayũ nĩ igũtũigana Ngai tweterere ũtũrũĩrĩre ũhurũko na thayũ nĩ igũtũigana tweterere warie ũhurũko na thayũ nĩ ikũigana tweterere ũthamake ũhurũko na thayũ nĩ igũtũigana tweterere ũhotane ũhurũko na thayũ nĩ igũtũigana kĩgongona kĩa matu-inĩ iria ciumĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri na gĩa ũthamaki harĩ we mũthamaki mũnene Baba mũini wa rwĩmbo atwĩra ngwatanĩro ĩno nĩ nene ma tondũ kuma rĩrĩa twetĩkirie ndũrĩ watũtirika hakwa kuma rĩrĩa ndetĩkirie mũrĩithi mwega ndũrĩ wandirika mũthĩnjĩri mũnene kuma rĩrĩa ndetĩkirie Ngai ngwatanĩro ĩno nĩ nene ma mũthamaki tondũ ndũrĩ wandiganĩria mũtũũra muoyo na njĩra ĩmwe na ĩngĩ mũthamaki wa thamaki wĩra ũrĩa Baba witũ Jehova wanehokera mũtũũrĩre wakwa ndirĩ ndona ũtiganĩrie kĩgongona kĩa matu-inĩ mwathani wa athani hinya ũrĩa wanehokera mũtũũrĩre wakwa ndirĩ ndona ũtiganĩrie kĩgongona gĩtheru ngwatanĩro ĩno nĩ nene ma mũthamaki wa Isiraeli tondũ kuma rĩrĩa twetĩkirie tũtirĩ tuona tũtiganĩirie mũrĩithi mwega ona rĩu Baba witũ ndũgũtũtiganĩria tondũ ngwatanĩro ĩno nĩ nene mũthamaki ũgũtwarana na ngwatanĩro ĩno nginya mũico wa rũgendo ũgũtwarana na ngwatanĩro ĩno nene o mũthamaki nginya cira-inĩ wothe Baba ũrĩa ũgũmĩire mĩtũũrĩre itũ cira wa mĩrimũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũrĩ watũtiganĩria mũthĩnjĩri cira wa mathĩna kĩgongona ndũrĩ watũtiganĩria mũthamaki cira waku wa kĩhoto Jehova Jireh ndũrĩ waga kũrũgama na kĩhoto ngwatanĩro ĩno nĩ nene ma kuma rĩrĩa ndetĩkirie ndirĩ ndona mũthamaki ndirĩ ndona ũtiganĩirie ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa ngwatanĩro ĩno nĩ nene ma kĩgongona kĩa muoyo ndirĩ ndona ũtiganĩirie mũthamaki wa thayũ na gwa ithaa rĩrĩ Jehova ũnjĩũkĩire kĩgongona gĩa Theophila thĩinĩ rũcinĩ rũrũ ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki ndĩna ma na wĩrĩgĩrĩro mũtũũra muoyo atĩ Ngai wakwa ũrĩa ũtarĩ wandiganĩria na njĩra ĩmwe na ĩngĩ mũthamaki nginya mbara-inĩ iria cianaritũha mũno nginya mĩtego ĩrĩa yanaritũha mũno nginya macegera marĩa manakorwo me maritũ mũno nginya andũ mananyitana na hinya mũno nginya maũndũ maingĩ mananyitana mũno nginya mothamaki manokĩra mũno nginya maroho manarũgama mũno ngwatanĩro ĩno nĩ nene Mũrungu tondũ
rĩrĩa wanyingĩririe baba kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩnyonete wĩhokeku waku mũingĩ tondũ ndũrĩ watiganĩria mwathi wakwa tondũ ndũrĩ watiganĩria kĩgongona gĩaku mũthĩnjari ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku Raba ndagũthaitha kĩgongona ngwatanĩro ĩno nĩ nene mũthamaki mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova thengio rũcinĩ rũrũ tweroherie wĩtĩkio mũthamaki ũguo ta tũtiganĩirio nyinyi-inĩ ũguo ta tũtiganĩirie gatagatĩ-inĩ ona rĩu ndũgũtũtiganĩria hawa mũthingu tondũ no tũciarĩte ciana gũkũ baba kũhĩtũkĩra wĩtĩkio Raba njũĩ na ngetĩkia ngerĩgĩrĩra ngwatanĩro ĩno nĩ gũtũma marereke kũringana na tho ciaku ngwatanĩro ĩno nĩ gũtũma ũrũgame arĩwe kũringana na wĩhokeku waku ngwatanĩro ĩno Jehova ngari ĩno ĩgwĩtwo ngwatanĩro nĩ gũtũkua ĩtũkinyie mwathi wa matu-inĩ o harĩa cira ũrahotomerio baba ngwatanĩro ĩno mwathani ĩgũtũkua Jehova Ngai tondũ ndũrĩ watũtiganĩria mũthamaki na tondũ ndũrĩ watũtiganĩria mũrĩithi mwega ndũgũtũruta kũrĩa watũrutire Jehova Jireh ũkĩ ũtũtiganĩrie haha mũthamaki ũrarutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa Misiri ũramaringĩra ciama makĩonagĩra na maitho mao ũratũma makĩre nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yaku nao ũramathĩra maĩ Jehova kũhĩtũkĩra ndungata yaku kĩgongona marahĩtũka baba kũrĩa gũtarĩ njĩra ũturaga njĩra ya gĩtwari haleluya Jehova ũturaga njĩra ya gĩtwari mũthamaki baba kũrĩa gũtarĩ njĩra nĩ njĩra ũturaga ya gĩtwari ĩkagererwo nĩ arĩa marĩ aku mũthamaki kengwatanĩro ĩno itũ nawe mũthamaki ĩtũmĩrĩrie njĩra-inĩ ya gĩtwari na baba witũ Jehova kĩrĩa ũgũtwĩhokera wĩtwari-inĩ o mũthamaki wa thamaki nĩtũkwĩhokeka nakĩo kĩgongona kĩrĩa ũgũtwĩhokera njĩra-inĩ ya gĩtwari mũthamaki nĩtũkwĩhokeka nakĩo baba kĩrĩa ũgũtwĩhokera mũthĩnjĩri igũrũ rĩa gũkuo nĩ ngari ĩno ya ngwatanĩro itũ nawe mũthamaki wa thamaki kuma rĩrĩa twetĩkirie ndũrĩ watũtiganĩria awa mũthingu ndũrĩ watũtiganĩria awa mũthingu ndũrĩ watũtiganĩria awa mũthingu ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku atĩ cithekererwo baba ndũrĩ watiganĩria ndungata ciconoke ndũrĩ watiganĩria ndungata cionanĩrĩrio na kĩara gĩa kĩmĩno ndũrĩ watiganĩria wĩra waku Ngai ngwatanĩro ĩno nĩ nene baba ngwatanĩro ĩno nĩ nene ngwatanĩro ĩno nĩ nene kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri tondũ ndũrĩ watiganĩria mũthamaki ĩtĩkĩtie na tũkerĩgĩrĩra baba atĩ ona rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndũgũtũtiganĩria maũndũ-inĩ na iũndũ-inĩ ndũgũtũtiganĩria Ngai ithe witũ wa matu-inĩ njĩra-inĩ cia rwaga mũthamaki we nĩwe wĩna njĩra ĩno ya gĩtwari ĩtĩkĩra tu baba ĩtĩkĩra tu mwathi mũnene ĩtĩkĩra tu kĩgongona ĩtĩkĩra tu Jehova Nisi ĩtĩkĩra tu mũthĩnjĩri ũrĩtha ĩtĩkĩra tu kĩgongona kĩa matu-inĩ ĩtĩkĩra tu Ngai wa Isiraeli njĩra ĩno ya gĩtwari na bamburia ĩtĩkĩra tu mũthĩnjĩri mũnene njĩra ĩno ya gĩtwari Ngai wa Isiraeli ĩno nĩwe mũthamaki mũnene nĩ tondũ wa ngwatanĩro yaku na ithuĩ kũrĩa baba witũ ngwatanĩro ĩrĩa tũkoretwo nawe mwathani tũtũmagooca Ngai wa Isiraeli kwĩna rũĩ rwa thakame na nĩruo ratwĩra tũtoboke tũtherio thengio nĩ gũtwĩhokera rũĩ rũrũ mũthamaki mwega tondũ ehia othe marika kuo nĩ gũthera matheraga biũ mwathani wehia ũrĩa Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũngĩcukĩrwo kĩgongona Jehova nĩgetha njĩra ĩno ĩgĩe na irĩma na mĩkuru mwathani ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ ndagũthaitha ihinda rĩrĩ ndagũthaitha nĩ kĩgongona-inĩ ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ ndagũthaitha mũthamaki wa thamaki
nĩ tondũ Ngai nĩ maingĩ Baba marũgamaga magacukerwo wĩra waku Rama. Ndagũthaitha tu mũthĩnjĩri mũnene, wewe kuohora na gũtheria Jehova, wewe kuhonokia na gũtũũria mũthamaki. Ndagũthaitha Ngai wakwa gwĩtũkĩra thakame ĩno mũthĩnjĩri mũnene, weherie mahĩtia mothe na mawaganu, weherie mehia mothe Jehova Rama mothe Ngai wakwa marĩa makĩgiria mũthĩnjĩri mũnene tũnyitanĩre nawe, marĩa makĩgiria njĩra ĩno ya gĩtwari ĩthondekeke wega Rama Ngai ũrahaire maburi, marĩa makĩgiria mũthĩnjĩri ũrera mehia makĩrũgama Ngai wakwa, thitango ingĩrũgama kĩgongona ndarũgama ithenya-inĩ rũcinĩ ngĩgũthaitha mũthamaki ũrera ũigue tha tu mwathi wakwa, tũrenda ũkĩhurũka na thayũ njĩra-inĩ ĩno mũthamaki mũnene, ũtũhete ngari ya ngwatanĩro Mwathani tũgerere njĩra-inĩ ya gĩtwari, tũrenda ũhurũka na thayũ twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona, tũrenda ũhurũka na thayũ. Arĩa ũrarutĩra wĩra mũthamaki wĩ mwĩhokeku mũno mũthĩnjĩri, tondũ nĩ ũrĩa ũraika hinya Baba, arĩa ũrutaga wĩra nao mũthamaki mũnene magoka Ngai wakwa Jehova Jireh, getha maya andũ aku kĩndaya ya mũthamaki mamakinyie harĩa wendete mũthamaki. Nĩkĩo twagũthathaiya, nĩkĩo twagũcokeria ngatho, nĩkĩo twakwambararia, nĩkĩo twakwĩnyihĩria, nĩkĩo twagwĩta Ngai witũ, nĩkĩo twakwenda mũno, nĩkĩo twakũgoca mũno, nĩkĩo twakũhoya mũno, nĩkĩo twakwambararia mũno, nĩkĩo twakwĩnyihĩria mũno, nĩkĩo twagũtĩĩa mũno, tondũ wewe Ngai tahotagwo kwamba wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe mũthamaki. Haleluya, wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, nĩtwagũcokeria ngatho, twakwambararia, twakwĩnyihĩria,
thakame-inĩ ya Jesu. Nyita kanitha wa Ngai, ohithia thakame-inĩ ya Jesu. Ĩra Ngai etĩkĩra kũhitha kanitha wake thakame-inĩ ya Jesu, tondũ nĩho hena thayũ na nĩho hena ũhurũko. Tũgũra kanua gaku, Ngai etĩkĩra tu gwĩtĩkĩra kũhitha kanitha wake thakame-inĩ ya Jesu, tondũ hena ũhurũko na thayũ. Awa mũthingu mũrĩithi mwega, kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ũyũ nĩ wĩra waku Ngai, ithe witũ wa matu-inĩ, ũrawambĩrĩirie Jehova, ũraiga ndũgoroka kũrĩkia. Ndagũthaitha mũthamaki wa athamaki, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Awa mũthingu ithuĩ no twĩhithe thakame-inĩ kĩgongona, na naguo wĩra waku woyo ũhithe thakame-inĩ. Ĩtĩkĩra kũhitha Jehova Ngai kũringana na maandĩko maku mũthamaki wa Isiraeli. Manathaburia na itse wanyu mũthamaki, marĩa maigaga ũrĩa ũtũire ithe ithe-inĩ wa ũrĩa wa igũrũ mũno, na kĩrĩa ikaraga kĩgunyĩ-inĩ gĩaku we mwene hinya. Ndagĩgũthaitha wĩtĩkĩra kuoya kanitha waku Baba, ndagũthaitha wĩtĩkĩra kuoya wĩra waku mũthamaki, ũhithe ũhitho-inĩ waku we wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ tũbatie kanitha nĩ ũbatie nĩ kĩhurũko na thayũ. Kanitha nĩ ũbatie mũthamaki nĩ ũhurũko mwega na thayũ Jehova. Wagũthaitha tu mũthamaki mũnene, ũhithe tu na tha ciaku ithe na kwenda gwaku mũthamaki. Baba, ĩkĩra ciugo ciothe iria njega thĩinĩ wa tũnua twaku, nĩgetha magũthaithe na mũthaitherere ũngĩigua Baba, magũthaithe na mũthaithere ũngĩtĩka Ngai wakwa, magũthaithe na mũthaithere ũrĩa ũngĩigua imathaithana, magũthaithe Jehova Ngai na mũthaithere ũrĩa ũngĩamũkĩra igongona rĩrĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndagũthaitha tu Jehova mũthamaki wa thayũ, tondũ roho waku wĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩkĩra igũrũ rĩa ũmwe roho waku mũtheru Jehova, ciugo theru, ciugo cia hinya mũthamaki, cithaithanĩrĩre wĩra waku mũtũũra muoyo rũcinĩ rũrũ mũthamaki wa athamaki, tondũ rĩrĩa ũroka kũrora wĩra waku Baba, nĩo ũtũiguagĩra tha Ngai wa matu-inĩ. Tũrĩ andũ ũgatũgarũra Jehova, ũgĩũka kũgetia wĩra waku, ũgatũkinyĩria wega waku. Tũrĩ andũ tha ciaku igatũkinyĩrĩra, ũgĩũka kũhitha wĩra waku mũthĩnjĩri. Ona ithuĩ tũrĩ andũ ũgatũhitha Baba, ũgatũtua mwa wĩra waku mũthamaki. Kĩrutĩra wĩra mũthĩnjĩri mũnene, we nĩ warambĩrĩirie wĩra ũyũ mũtũũra muoyo, ũrawambĩrĩirie wa mũthingu, na ũraiga nĩwe ũroka kũrĩkia Mũrungu. Ndũrutaga ta ũrĩa tũngĩciria Baba, wĩra waku ndũrutaga ta ũrĩa tũngĩenda mũthamaki, wĩra waku ũrutaga ũrĩa ũkwenda mũthĩnjĩri. Gĩtĩkĩre tu kũhitha wĩra ũyũ Baba, ũhitho-inĩ waku mũthamaki, nĩgetha ũhurũko na thayũ ciĩgĩre na wĩra ũyũ mũthamaki wa Isiraeli. Ndagũthaitha tu mũthĩnjĩri mũnene, tondũ wĩra ũyũ Ngai wakwa Baba nĩ waku kĩũmbe Baba, nĩkĩo ũtatiganagĩria ndungata iria wamũrĩra wĩra, nĩkĩo maheaga ũtheri ũtukũ na mũthenya, kĩmamũrĩkagĩra kũrĩa mekũgerera kĩgongona, nĩkĩo Ngai wa ũtugi ũmahithaga roho o ũrĩa ũkwenda Jehova Jireh, tondũ wĩra nĩ waku mũthĩnjĩri. Ũruti ũrĩa ũkwenda kĩgongona, mũige ũrĩa ũkwenda mũthamaki, kĩndũ gĩothe kĩa wĩra waku. Ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, wĩtĩkĩre tu kũrekereria Baba, nĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja ndĩragũthaithĩra kĩgongona-inĩ, tondũ ũthaithagwo na ũkaigua Ngai wakwa. Nĩ rita rĩa gũgũthaitha nĩ ũndũ wa wĩra waku ũyũ ũraũruta ũrĩa ũkwenda Ngai wakwa. Nĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja ĩ kĩgongona-inĩ, korwo ndĩtĩkĩrĩka nĩwe Ngai, korwo ndĩtĩkĩrĩka nĩwe wa, korwo ndĩtĩkĩrĩka wa mũthingu, wĩra waku Ngai ndaũtaga na kũrĩ we. Ndabatara kĩhurũko na thayũ, ndabatara kĩhurũko na thayũ. Ndagũthaitha mũthĩnjĩri, ndagũthaitha Ngai wa ũnene, tũkũhoya kĩrĩa tũrenda, ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ.
moto no wewe nyasono inaita mwanamke nireretuka niria gukuthira rinona nia mwiri-ini na ngoro-ini ndaguthaitha tutue amwe aita riri tutume waririria uria ukwenda tutume wira waku Ngai wakwa wihande uria ukwenda tutume wira waku muthĩnjĩri mũnene ikare uria ukwenda tutume kĩgongona kĩa matu-inĩ Baba twagwĩte nĩ ũndũ wa wĩra ũgoka we nĩ ũkaga na ndũtithagia we nĩ ũkaga kũhingia ciĩranĩro Mwathani wa athani mũnene wa anene we nĩ ũkaga Baba witũ Jehova nĩkĩo twĩgwatanĩra na athuri aya twĩgwatanĩra na atumia awa twĩgwatanĩra na anake awa twĩgwatanĩra na airĩtu awa tũgĩgũthaitha nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe Oro watũigua mũthĩnjĩri mũnene nĩũgĩka magegania maku Oro watũigua Mũrungu mwene hinya wothe nĩũkĩharũrũka na hinya na ũhoti Baba Oro watũigua mũtũramu wothe nĩũgĩka maũndũ ma kũgegania wa rũciinĩ rũrũ Mwathani watwarĩria wega na rwĩmbo na nĩ thengio kĩgongona tũtigwatanĩrwo ĩno nĩ nene Baba reke tũtaũkĩrwo nĩyo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya twĩtĩkia twerĩgĩrĩra atĩ wĩra waku wetira na wehanda Mwathani wĩra waku warũgama wĩra waku waũrũĩrĩra ona ithuĩ Baba twĩra wa moko maku nĩũgũtũrũĩrĩra maũndũ maitũ nĩmegwĩtira maroho maitũ nĩmegwĩtira mĩĩrĩ itũ nĩgwĩtira meciria maitũ nĩmegwĩtira kanitha waku nĩũgwĩtira tondũ wa nĩ mwene wĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo
Jesu niwe mwihotoro witu. Jesu niwe maundu mothe. Twanageria maundu make tukona ni matuhu. No twakugeria Jesu we ni wahotanire. Tondu niwe thayo witu rucini ruru rwa umuthi. Muthenya wa umuthi kigongona githeru kigongona kia mucio wa matu-ini. Twi nyumba-ini yaku na nja-ini ciaku tuge gukaira. O mundu ni atumire kanua gake. Aneane aciari aitu akiroho mbere-ini ya Ngai. Jesu niwe thayo wao. Jesu niwe mwegitio wao. Jesu niwe hinya wao. Jesu niwe hoti wao. Mathaithanirire mbere-ini ya Ngai rucini ruru rwa umuthi. Tondu wana mahotanirwo ni ithuĩ tukuhotanirwo. Wana maheo ni ithuĩ twaheo. Matirĩrĩte makĩheo mage gũtũihũrĩra ithuĩ. Thaithanĩrĩra ndungata cia Ngai ũgĩcigwetaga na marĩtwa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Mambararie mbere-inĩ ya Ngai. Oya Ngai amatigithũkanie na ndungata iria ingĩ ciothe. Mwambararie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Mambararie na kũrĩ Ngai ũyũ witũ. Nĩgetha wĩra wake thĩinĩ wa nyũmba yake ũrũgame wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tumbũra kanua gaku na ciugo iria Ngai egũkũhotithia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tondũ twĩ mbere-inĩ ya Ngai nĩatũthikĩrĩire na nĩaratũtegera matũ, nĩgetha ũke athũngũthie igongona rĩrĩ, nĩgetha ũke amũkĩre ihoya rĩa ngoro citũ, nĩgetha ũke ahingie ciĩranĩro ciake iria ciothe tũkũmũria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti. Kwa mũthingu mũthamaki ũrĩ tha, kĩgongona gĩa thayũ, kĩgongona kĩa hinya, kĩgongona gĩa ũtugi, kĩgongona gĩa ũtheru, kĩgongona kĩa ma, kĩgongona kĩiyũre nĩ ũhotani. Nĩnyihĩtie mbere-inĩ yaku mũthamaki, tikwagĩrĩra Jehova Ngai atĩ nĩgetha thaithanĩrĩre ndungata ciaku. Wamamũrire ona thĩ ĩtarĩ ũmwe Baba, nĩũmoĩ na marĩtwa mao kĩgongona gĩtheru. Bishop John Gĩthire mũthamaki, Bishop Rachel Akare mũthĩnjĩri, nĩũmoĩ na marĩtwa mao mũthamaki ũrĩ tha. Marĩtwa mao ti kĩriga harĩ we Jehova, nĩũmoĩ Mũrungu mwene hinya wothe. Merirĩria mao mothe nĩũmoĩ mũtũũra muoyo. Ndĩrakũhoya tu rũtha Ngai wakwa, tondũ ndiagĩrĩire Baba ona kũgweta ndungata ciaku. Mũthamaki ndagũthaitha tu ũnjĩtĩkĩre, nĩgetha ndĩmathaithanĩrĩre tu na kiugo kĩmwe igĩrĩ ithatũ Jehova. Ndĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ, Mwathani wa matu-inĩ, Mũrĩithi mũnene, na githĩ ndũronire mũrigo ũyũ nĩmekũhota mũthamaki wa gũkuua wĩra waku ũrĩa ũkũmĩhokera Jehova. Na githĩ ndũronire Ngai wakwa ona mamũrĩte na mwĩrĩ Mwathani wakwa, tondũ mombĩtwo na mwĩrĩ na nyama Jehova. Na githĩ ndũronire nĩ wega Ngai wakwa. Thengio mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ ũthiaga ũkĩhingagia ciĩranĩro ciaku. Nĩ ũthiaga ũkĩnyuaga mwĩrĩ Baba mĩrimũ ĩkaga, thiaga ũkĩnyuaga mwĩrĩ marakara makaga, thiaga ũkĩnyuaga mwĩrĩ magagweterera, thiaga ũkĩnyuaga mwĩrĩ magakwĩhoka, thiaga ũkĩnyuaga mwĩrĩ magagũtua mwĩgitio, ũthiaga ũkĩnyuaga mwĩrĩ Baba guoya ũkĩameherera. Ndagũthathaiya mũno Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte thĩinĩ wao. Ndagũtĩĩa mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ta mwana ũrĩa ũciarĩtwo nĩwe mũthĩnjĩri mwega. Thengio nĩ kũnjĩtĩkĩria ta ndungata yaku Baba, njiarĩkenia mũthĩnjĩri mũnene. Thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthamaki. Ihoya rĩothe Baba makĩrũgamia harĩ we, ndagũthaitha mũthamaki ndũkanamahingĩre matũ, ndagũthaitha ndũkanamahingĩre ũthiũ. Ihoya rĩothe mangĩkũhoya Jehova Nisi rĩrĩhana atĩa Ngai wakwa, ndagũthaitha ndũkarege kũrĩigua gũtũũra muoyo. Ndagũthaitha kĩrĩa marũgamĩtie mbere-inĩ yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja ĩrĩa maciarĩte kĩgongona gĩtheru. Mwathani wakwa Baba, wĩtĩkĩre tu kũigua Mwathani makaya na mathaithana mao Jehova. Ndagũthaitha wĩtha Ngai, ndagũthaitha wĩ hinya Mwathani, ndagũthaitha ũrĩ ũhoti Ngai. Mamothe ndĩragũthaitha Jehova Ngai, ũthondeke gĩikara thĩinĩ wao. Thayũ ũthiũmĩrie Baba witũ Jehova kũrĩa mangĩharagia
thamaki mũrakanua gaku ngoro yaku ĩinĩra mũtũgĩria mũtũgĩru mũno ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩ tondũ wa ũrĩa wĩ mũnene ũnene waku nĩ wa magegania Mwathani ũnene waku ndwĩtiragio nĩ itũũ ũnene waku ndwĩtiragio nĩ thĩ Ngai ũnene waku ndwĩtiragio nĩ andũ mũthamaki ũnene waku ndwĩtiragio nĩ thũ njũru ũnene waku mũthamaki wa thamaki nĩ mũnene kĩgongona kĩa matu-inĩ ũndũ wenda kuga waigire kũgĩ na gũkĩgĩa mũthamaki nĩkĩo ngoro citũ rekereirie rũcinĩ rũrũ cikoinĩre nĩ tondũ wa ũrĩa wĩ mũnene rekereirie rwĩmbo thĩinĩ wa ngoro citũ rĩa kuga ũrĩa wĩ mũnene rekereirie rwĩmbo thĩinĩ wa nĩmĩ citũ cia kuga ũrĩa wĩ mũnene mũthamaki nĩwe tũrainĩra we wĩikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu tũrakũinĩra we wĩikarĩire gĩtĩ gĩa ũthĩnjĩri tũrakũinĩra we wĩikarĩire gĩtĩ gĩa thamaki tũrakũinĩra we warainamĩrĩrwo nĩ athuri 24 tũrakũinĩra we warainamĩrĩrwo nĩ ciũmbe iria inya muoyo tũrakũinĩra we ũratungatĩrwo nĩ araika ngiri itangĩgereka tũgakũinĩra mũthamaki nĩ tondũ wa kanitha ũrĩa wĩ mũhuro wa riũa ũrĩa ũragũthathaiya na manaraho mũthĩnjĩri mũnene ngoro citũ nĩwe irainĩra Mwathani nĩ tondũ wa ũrĩa wĩ mũnene ũnene waku ndũngĩtirio nĩ itũũ mũthamaki mũnene nĩ tũĩ gũtirĩ itũũ rĩgwĩtiria gũtirĩ itũũ rĩngĩthekerera hema yaku rĩgwĩtiria ũnene waku gũtirĩ hinya ũgwĩtiria hinya waku tirĩ ũhoti ũgwĩtiria ũhoti waku tirĩ ũũgĩ ũgwĩtiria ũũgĩ waku tirĩ ũtaarania ũgwĩtiria ũtaaria waku tũkwambararia mũno mũthĩnjĩri ũkĩmenya mũthamaki wa thamaki we nĩ wa gũturania metha ciothe ciarĩa moru kĩgongona tũkwĩhokete nĩ tondũ we mũnene nĩkĩo tũrakũinĩra kĩmenya nĩ wa gũturania maũgĩ mothe ma thĩna Ngai wakwa ũũgĩ waku ũthamaki thĩinĩ wa njĩra ĩno Baba tũrakwĩhoka mũthamaki wa thamaki atĩ nĩ wa kwagia hinya na kĩene maũndũ marĩa meyambararagia nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe twakwĩhoka twakwĩrĩgĩrĩra tũkiuga tũgĩkũinagĩra we nĩwe mũnene mũno gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe tirĩ na hinya ũngĩ ta waku tirĩ na ũhoti ũngĩ ta waku tirĩ na tha ingĩ ta ciaku tirĩ na thayũ ũngĩ ta waku tirĩ na wĩrĩgĩrĩro ũngĩ ta waku tirĩ na ũhoro ũngĩ ta waku tirĩ na kiugo kĩngĩ ta gĩaku tirĩ na ũgitĩri ũngĩ ta waku tirĩ na ũmenyereri ũngĩ ta waku gũtirĩ na ũhoti ũngĩ ta waku ũhoti waku nĩ wa magegania ũhoti waku nĩ wa mwanya kĩgongona ũhoti waku nĩ wa mwanya mũthĩnjĩri mũnene tũratumũra tondũ tuitũ tũkiuga we mũnene tũratumũra tondũ tuitũ tũkiuga we mũtheru tũratumũra tondũ tuitũ tũkiuga we mũthingu tũratumũra tondũ tuitũ tũkiuga we mũtaaria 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 rita rĩa mbere we mũtaaria rita rĩa kerĩ we mũtaaria rita rĩa gatatũ we mũtaaria rita rĩa kana we mũtaaria rita rĩa gatano we mũtaaria rita rĩa gatandatũ we mũtaaria rita rĩa mũgwanja we mũtaaria mũthamaki mwega thengio nĩ ũtaarania waku thengio nĩ gũtaarania gwaku Baba thengio nĩ gũtaarania gwaku Marungu thengio nĩ gũtaarania gwaku Jehova Ngai tũtiĩtigĩra na tũtiĩmaka nĩ tondũ nĩ ũtaaranĩtie wĩ mũtaarania na ũndũ wa hinya waku mũtheru mũthamaki tũgĩra reke tũnyie Jehova tũgĩra reke twagwo mũthamaki tũgĩra mĩgambo ya ndungata ciaku matũ Baba amarakoinĩra makiuga we mũnene mũthamaki nĩamũkĩra tu nĩ ndagũthaitha nĩamũkĩra tu Baba ũkinyanĩrie merirĩria na ngoro tondũ twĩrirĩirie gũkũinagĩra na meciria na roho na mwĩrĩ Ngai witũ nĩkĩo nĩ gwĩkĩra mĩmero itũ hinya Baba wĩra wĩ mũnene mũtũra muoyo wĩ mũnene mũthamaki wĩ mũnene maũndũ-inĩ mothe wĩ mũnene kĩgongona gĩtheru wĩ mũnene rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩ mũnene mĩĩrĩ-inĩ itũ wĩ mũnene maũndũ-inĩ maitũ wĩ mũnene kũrĩ marĩa makwamĩte tondũ we nĩwe mũmakwamũri kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũneneheire mothe mũthamaki wa muoyo
Mothe marabatara kiugo kĩa Maithe witũ kuma tume homa-inĩ yaku Ngai uge kũgĩa na kũgĩa Jehova kĩo tũrakoinĩra rũcinĩ rũrũ tũrakoinĩra mũthamaki mũnene tũiyũrĩtwo nĩ wega waku na wendo waku Jehova ũtwĩhokera rwĩmbo rũcinĩ rũrũ wakoina we mũnene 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 Mwathani we mũnene we mũnene we mũnene Jehova we mũnene we mũnene mũthĩnjĩri we mũnene we mũnene Mũrungu mwene-hinya wothe we mũnene we mũnene we mũnene we mũnene we mũnene thengio nĩ gũtwĩhokera rwĩmbo rũrũ we mũnene we mũnene we mũnene we mũnene mũnene we mũnene we mũnene we mũnene we mũnene thengio nĩ kwĩhokera nĩ meciria rwĩmbo rũrũ rũinũke thĩinĩ wa ngoro citũ we mũnene we mũnene Rageri
kĩgongona kĩa matu-inĩ twakwĩnyihĩria mũno ta ndungata ciaku Baba twĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai twagũtĩĩa mũno na twagũthathaiya mũno rũcinĩ rũrũ mũthamaki nĩ tondũ wa ihinda rĩu wakorwo wĩ hamwe na ithuĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ twagoca rĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩrĩ hinya na nĩ itheru na nĩ rĩrĩ ũhoti Mwathani twaiga wĩ mũtheru Ngai nĩ tondũ Baba witũ Jehova mũthamaki tũragwĩta wĩ mwaki wa nyũmba ũtwakĩre mũthamaki ũrĩ tha tondũ iria twakaga na mwĩro witũ nĩ imomokaga kĩgongona nĩkĩo twagũcokeria ngatho mahinda maya mũthamaki twagũtĩĩa na twagũkumia Jehova Ngai twakwambararia Baba nĩ ihinda rĩu wakorwo na ithuĩ Mwathani na ihinda rĩrĩ kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ũratũingĩria thĩinĩ wa ũthĩnjĩri kĩgongona kĩa matu-inĩ twagũthaitha Baba witũ Jehova mũthamaki ũrĩ tha hinya waku ũhoti waku ũhotani waku riri waku Baba iuve ndungata yaku Bishop John Gĩthire mũthamaki agĩgũthĩnjĩra Baba ũthĩnjĩri ũrĩa ũwĩkĩrĩte thĩinĩ wake mũthamaki twĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku Baba Jehova mũrĩithi mwega mwĩke maũndũ mega na motugi mũthamaki ũthĩre ũrĩa ũkwenda Ngai rĩu nĩ ihoya tũragũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ akĩoerera ithe witũ wa matu-inĩ Baba twetiganĩria na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti twamũiga thakame-inĩ ya Jesũ Kristo twaitha ũtungata wake thakame-inĩ ya Jesũ Kristo twamwĩtĩria rũirigo rwega rwa thakame ya Jesũ Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti twahoya na twacokia ngatho kĩgongona gĩtheru Amen. ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Thank you, Jesus. ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Thank you, Lord. na ũiguĩrĩre athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi Thank you. nĩwe twendete Ngai no nĩ tũremagwo nĩ gũkũhingĩria ũrĩa wendaga Thank you, Jesus. no nĩ ũtũhotithagia kũgerera thakame-inĩ yaku theru nĩ ũtũhotithagia Ngai wakwa Mwathani wakwa kũgerera kiugo-inĩ gĩaku na ũgatwarana hamwe na ithuĩ Amen. wĩ Ngai We Ngai. ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici Mwathani Amen. ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku Pastor Lucy Amen. na ndungata iria ingĩ ciothe irĩ rungu rwake Amen. ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao Amen. ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njathai-inĩ Amen. ndagĩtheria na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru Amen. ndetĩkia ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku Ngai Amen. magongona marĩa tũgũkũrutĩra ma rũcinĩ wĩgocithie namo Oh, yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Amen. wĩra ũrĩa wĩ mbere yakwa nĩ ũĩ Thank you, Lord. ndakũhoya gũtongorio na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe Hallelujah. ndahoya ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we na ũmenyo na ũtaũku wa Thank you, maũndũ Jesus. na nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũngitĩrĩte naguo Thank you, Lord. nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ũhete Oh, yes. nĩ thengio nĩ tondũ wa gĩkeno kĩrĩa ũhete nĩ thengio nĩ tondũ wa makinya marĩa ũnginyũkithĩtie rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe arĩa matũhoyagĩra na manyitagĩrĩra ngoro ĩno matarĩ na ũhinga ngoro Mwathani arĩa Jehova ũthurĩte marũgame mwanya-inĩ marĩ itugĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndamahitha na ndamambararia na kũrĩ we Ngai mwega nĩ tondũ nĩwe ũmathurĩte tũra ũtwaranĩte hamwe nao mũthenya na ũtukũ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe wĩra ũyũ nĩ ũkũrũgama mũhuro ũyũ wa riũa thĩ ĩno yothe nĩ tũgũthiũrũrũka nĩ tũkũgarũra kanitha waku ũrĩa ũtariĩ nĩ tũkũgarũra igongona ciaku ũrĩa itariĩ twarie mũgambo waku na tũhande igongona ciaku ũrĩa ciagĩrĩire thĩ ĩno yothe Mwathani nĩ ĩgũtaũkwo Theophilus
arĩ mũrata waku ti-itherũ, na ti-itherũ nĩ tũkũruta wĩra ituri ciothe cia thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, ndanengera na andũ aku moko-inĩ maku, marĩithio matungate no mamenyerere. Na ciothe nĩ ciaku, no tugi-inĩ waku Ngai, na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũĩ Mũgĩkũyũ oigaga mũthii tene inũkaga kĩ? Rĩu ũngĩona ndoka tene niĩ ngũinũka o tene. Bwana asifiwe sana. Rekei tũikare thĩ thome kiugo kĩa Ngai, na ĩno mũgwĩka recording ngwĩciria 44 My Life, nĩgetha mũtikarenge our mom, mweka recording nĩ gũcokerwo hwainĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndakena nĩ gũkora mwĩ mahoya-inĩ na mũrĩ ũtungata-inĩ. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na thayũ wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Kũroka tene nĩ kwega, nĩ kũrĩ kĩrathimo na nĩ kũrĩ kĩndũ kĩrĩa mũndũ agayaga. Ndĩrenda kwaria kiugo gĩkuhĩ mũno nĩgetha njoke ndigĩre Pastor Lucy athiĩ na mbere na twarithie na mbere na atungatĩri arĩa angĩ menao. Humbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Samuel chapter 2. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Nĩ twakinya hau. Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo tũthomete, nĩ kiugo twanaria ũhoro wakĩo, no Ngai nĩ egũtũteithia nĩ tondũ wa ũguũrio. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Samuel chapter 2 verse 1 gũthiĩ na mbere. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio Daudi agĩtuĩria ũhoro he Jehova. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratwarana. Thutha wa maũndũ macio Daudi agĩtuĩria ũhoro he Jehova. No menye thutha wa maũndũ marĩa tũrerwo nĩ mbara yarĩ nditũ, nĩ maũndũ marĩ maritũ, nĩ thĩna warĩ mũingĩ, na Daudi mũthamaki ihinda rĩrĩ Saũlũ nĩ akuĩte, na ngwĩciria Daudi ndagacĩrĩte ũthamaki-inĩ wega, no nĩ amenyaga makinya make mothe, mĩkĩre yake yothe ya maũndũ egũtuĩria kĩrĩra he Jehova. Ihinda rĩrĩ akĩũria Ngai kĩũria, na nĩ mũthamaki akĩũria Ngai kĩũria, nĩ ngwambata nginye itũũra rĩmwe rĩa Juda kana aca? Jehova agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ambata. Ningĩ Daudi akĩũria atĩrĩ, nĩ rĩrĩkũ ngũthiĩ? Nake Jehova agĩkiuga atĩrĩ, ũgũthiĩ Hebironi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Mahinda marĩa tũrĩ ti ihinda rĩa kumagara ũtatongoretio nĩ Jehova. Ti ihinda rĩa gũthiĩ ũtorĩtie Ngai kĩũria. Ti ihinda rĩa kũnyua na maĩ maya ũtathĩtwo nĩ Ngai. Tondũ no ũhĩtithie bũrũri, no ũhĩtithie kĩrĩndĩ, na no ũhĩtithie kanitha wa Ngai. Na wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ wĩra mwega, no nĩ wĩra tu o wa kũmũtĩithia na wa kũmũgocithia. Daudi akĩũria Ngai
kiuria agituiria horo he Jehova ni kwambata nginye itura rimwe ria Juda kana aca. Gitumi gia kuria niki nigetha ona atungana na thu ndakae kumaka na ndakae gwitigira, nigetha ona atungana agerera kundu kwi marima ona agerera kundu kwi njui itikae kumurindania, ona agerera kundu kwi miaki ino ndikae kumucina, ona atungana na thu itikae kumuhithukira na imunyite. Na ni ui ndugecirie family ya Saulu ni yakenaga muno ni Daudi ni tondu wa guikarira giti gia ithe, nangi ni tondu wa guikarira giti kia gukawe. Uguo thu ciari nginya thiini wa nyumba ya Saulu, no ni tondu wa Daudi gutuiria kirira he Jehova, Ngai agitikira kumagara hamwe nake. Ihinda riria turi ta kigongona gia Theophilus Church tubatie gutuiria kirira he Jehova. Ni ubatie gwituiriria kirira he Jehova. Ni nduiritie kirira he Ngai, na ngamenya gatagati-ini ka maundu mothe njira iria tugerete Ngai e hamwe na ithui. Hinya wa Ngai wi hamwe na ithui, utorania wa Ngai wi hamwe na ithui, na tutietorio ni mbara. Mwathani arogocwo. Tutietorio ni mbara tondu ni turitie kiuria haria kiagiriire, ni turitie njira haria twagirirwo ni kuria njira, ni turitie ugi haria tubatie ni kuria ugi. Na mwaka ukiuga ni ukomanire ihinda ta riri uguo turi tiguo tugukorwo. Thino yothe ni gukorwo etaukitwo na titheru andu aya ni matongoragio ni Ngai. Tutire haha twike sarakasi nigetha andu maingihe kanitha, tutire haha twike maundu maria magikagwo ni andu aria angi, twi haha tukenie Ngai uria watwitire tondu ni atutongoretie. Tutire haha kuinamirira andu aria me hinya kana aria me igweta, tutire haha gutuiria kirira kuri nduriri, tutire haha turie andu kiuria kana ciuria, twi haha turie Jehova kiuria nigetha etikire gutucokeria na atwarane hamwe na ithui. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ati ni ngwambata nginye itura rimwe ria Juda, nake Ngai akimucokeria akimwira ni uguthie. Daudi ndanogirie akimuria nguthie itura ririku. Mwathani arogocwo. Jehova akimwandikira ritwa Hebironi. Mwathani arogocwo. Ona ithui Ngai uria turaria uhoro wake no ria turatuiria kirira hariwe tikiriga maundu-ini mothe. Mwathani arogocwo. Na itura riria turathie ni atuonetie, makinya maria tugukinya bururi-ini uyu ni atuonetie, mathina maria tukugera thiini wa mo Ngai ni aguuritie, no uhotani uria wi haria no nginya tuukinyire na matu maitu kuhinguka wega na guthikiriria mugambo wa Ngai. Ndukae kurwo ni hinya, ndukae kwaga thayu, ndukae guthikiriria andu, matu maku reke mende guthikiriria kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Thino iigwe na nyite, bururi uigue no nyite. Bwana asifiwe sana. Ihinda ni rirakinya. Bwana asifiwe sana. Ona ni njarirwo kapeti ndune njirwo ariria andu aya Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ihinda ni rirakinya makiendaga na mategwika atia na matekwenda. Oiru ni ndukunjuraga, rumena rutikunina. Bwana asifiwe sana. Bara sitikunina. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kiria ireka ni gwikira irekira hinya na ngahota kurugama wega na kuria Jehova wi undu-ini uyu ndi undu-ini uyu. Mwathani arogocwo. Ukagia na hinya no kagia na umiriri hianano tondu onaguo ni utuhatiriirie muno. Ni hakwa ngurugama ta Jeremia ati ha uhoro wa gutetera Jerusalemu ni ndigatumia kanua. Mwathani arogocwo. Ha uhoro wa kwari uhoro wa uthingu na utheru tutigũtigithĩria. Ha uhoro wa kung'aũrania mihianano tutigũtigithĩria. Ha uhoro wa kuga Ngai ndendete hiko cia rume kwa rume tutigũtigithĩria tondu Ngai e undu-ini uria wothe atuharĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Tereke tucokere
laini ĩyo ya mbere na uge thutha wakwa. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio Daudi agĩtuĩria ũhoro he Jehova, akĩũria atĩrĩ, nĩngwambata nginye itũũra rĩmwe rĩa Juda kana aca? Jehova agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ambata. Bwana asifiwe sana. Ambata. Jehova agĩkĩmwĩra, uga na hinya, Jehova agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ambata. Maandĩko makoiga, ningĩ Daudi akĩũria atĩrĩ, nĩ rĩrĩkũ ngũthiĩ? Ũguo, ningĩ Daudi akĩũria atĩrĩ, nĩ rĩrĩkũ ngũthiĩ? Nake Jehova agĩkiuga atĩrĩ, ũgũthiĩ Hebironi. Ũgũthiĩ Hebironi. Ũgũthiĩ Hebironi. Ngai nĩarĩtie, Mwathani arogocwo. Ngai nĩatarĩirie, Mwathani arogocwo. Ngai nĩagwetete, ũguo hatirĩ na bata wa thĩna. Bwana asifiwe sana. Itũũra rĩrĩa Ngai arenda gũtumĩrĩria nĩ itũũra rĩa ũtungata, nĩ itũũra rĩa wega-inĩ mũingĩ, nĩ itũũra rĩa gũtĩithia kiugo kĩa Ngai, nĩ itũũra rĩa gũtĩithia ũhoro ũyũ mwega thĩno yothe. Mwathani arogocwo. Bata nĩ kũũria Ngai kĩũria na ndagetĩkĩre gũkira. Aria agagũtarĩria na ũhoro ũcio ũkagacĩra. Mwathani arogocwo. Ona harĩa tũgũkinya na level ĩrĩa tũgũkinya Ngai no onanĩtie, no ndũgakorwo na ihenya na ndũgekinyie kĩ? Bwana asifiwe sana. Ndũgekinyie tene, weterere ũtwarane na Ngai. Gũtirĩ kũndũ mũthiĩte mũrĩ okũ na mũtigũkua inyuĩ, mũtiĩkoma tũburi-inĩ mũtonete ũrĩa Ngai arenda gwĩka na kĩgongona gĩkĩ. Mũtiĩthiĩ kũndũ ona to ko mũtiĩkorwo mũtuĩte thogithi cia mahoya nĩ tondũ wa heho. Bwana asifiwe sana. Mũtiĩkorwo mũthiĩte kũndũ o haha noho mũkuonera hinya na ũtugi wa Ngai. O haha noho mũkuonera ũtorania wa Ngai. Na ithuĩ matua marĩa tũtuĩte nĩ atĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũhĩtithania tuge mĩhianano nĩ Ngai. Tondũ andũ angĩ maranjĩrĩria nĩ kũhĩtithania, rĩngĩ mahĩtithanagia matikũranaga Ngai ũrĩa we na mĩhianano. Ithuĩ nĩ tũkũranaga wega na kĩ? Na ũru. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ kũndũ mũgũkorwo mũthiĩte. Bwana asifiwe sana. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda nĩ mũkorwo mũgitĩte nyũmba cianyu tondũ mũgũkenera nyũmba cianyu thĩiniĩ. Haleluya. Ũguo mũgũkorwo mwĩ kwanyu mĩciĩ, mũgũkorwo mwĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũkĩona ũrĩa Ngai aharĩrĩirie na ti ũndũ mũnyinyi. Daudi akĩheo nginya itũũra, akĩrwo itũũra rĩu ũgũthiĩ rĩtagwo Hebironi. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo gũtwarana na Ngai, noguo nĩguo gũthikĩrĩria Ngai. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũratwarana na Ngai ndageragĩra highway. No ngenda kũgerera highway nĩ kũranwo mũranagwo na Ngai. Ũgeraga cocoro ũkĩendaga na ũtekwenda, ũkaingĩrio tũcĩra tũtarĩ twega, ũkaingĩrio barabara ciĩna mathĩna, ũkagerera maruo-inĩ nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkorwo na ũira. Haiya, mũndũ ũcio tuonete ta thira, Kawangware yahingwo. Mũndũ ũcio tuonete ta thira, kanitha wa ndirejestwo. Mũndũ ũcio no arĩ okuo, gĩthiri arĩ okuo. Bwana asifiwe sana. Ũkĩhingũria maitho ũgakora nowe ũrariũria bendera ya Jesu Kristo thĩno yothe. Tondũ ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ a mbere kũrega gwĩkĩrwo mark. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũgũkararia nginya na hunjia arĩa nene, nĩ tũgũkararia nginya na thamaki arĩa meigweta. Bwana asifiwe sana. And I'm very ready gũkararia maũndũ mothe marĩa marĩ thĩ na marĩa thĩ nyitĩire. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũgecirie atĩ nĩ rũgendo rũhũ. Na tondũ Ngai nĩ anyonetie itũũra rĩakwa rĩa Hebironi, ngatĩĩa Ngai na ngamũgoca. Ngambararia Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ngamũtĩĩa na ngamũkumia mũno. Tondũ nĩ onanĩtie rũgendo ũrĩa rũha ũrakĩmakio nĩkĩ. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ, Daudi agĩkĩambata agĩkinya kuo,
onao aka ake eri Ahinoamu Mujezireli na Abigaili uria wari muka wa Nabali Mukarimeli agithie nao. Bwana asifiwe sana. Gikinya haria Hebironi, mwathani arogocwo, ugai ameni. Gikinya haria Hebironi, uguo uikarite tiguo guikara, tondu tugutamba nawe. Mwathani arogocwo. Gitamba ndie gutiga thutha, no ugandire moko orekie ni tondu wa mathina ma, no akinyitirira wega. Haleluya. Hebironi turatamba naki? Turatamba nawe. Mwathani arogocwo. Na ndikariganirwo na Ngai ndukanahe roho wa mwitio kana wa kiriganiro. Mwathani arogocwo. Ati andu aya tondu Daudi onake ndatigire andu ake ki? Katigo maandiko maroiga ndari mundu wake atigire, ndari mundu wake arekirie, ndari mutumia wake atigire na thutha, ndari ciana ciake atigire na thutha, ndari andu ake atigire na thutha, othe ambatire na onawe ndie gutiga tugikinya haria Hebironi. Mwathani arogocwo. Na tiga riu we wi wiki na ukaga wi wiki nginya muthuri waku na ciana ciaku tucucu twaku othe murigo ni muhuthu tondu njira ni tuonetio niriku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uguo rugendo ruria tunyitite rwi na Ngai, undu-ini uria twi thiini waguo wi na Ngai, na Ngai ni onanitie haria turakinya. Na Hebironi ti itura riuru. Haleluya. Ni itura ithaka. Bwana asifiwe sana. Ni itura rina kirigiriro, ni itura rina maundu manene, ni itura rina uhotani wa Ngai. Na to uguo tu, ona tonga mune, ona tonga ki? Bwana asifiwe sana. Tigo guo riu unogagio ni gutara maciringi, riu uri nogagio ni gutara dola, ukanogio ni gutara euro, ukanogio ni gutara. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. He mutungatiri umwe murata wakwa wahingurite kanitha haha Kahawa ihinda ithiangu we, agithia akirathimwo ni Ngai na akiambarario muno. Ndirikanaga ni ndathia Kesa kuo mahoya ona tambiriirie, ngimwira riambararia riri wambarario ni Ngai ubatie kunyiha, ubatie kwinyihia muno. Akinjira uguo roiga niguo, no ndirageria kunyiha ngaremwo. Ndona mawiko manga ngimwira winyihie, Ngai agutugiria riwe, winyihie, Ngai akwambararia riwe. Bwana asifiwe sana. Ni agithirio guo agitugirio ni Ngai, akiambarario ni Ngai, na ni angiahuthikire mwena-ini wa uriithi. No roho wa pride ukimutonya, akoraga twana twi haria kanitha-ini uria mwana twana tugika kungeithia ha high five tapote fo nyingira tukoimururuka tuothe, akiambia kuga ciana ni iramugia, na akiambia kuga ni iramuhaka giko tondu ekira nguo cia white muno. Bwana asifiwe sana. Ngimwira wathirira hau. Bwana asifiwe sana. Roho wa pride ugitonya, roho wa kwiona ugitonya, roho wa kwigutha githuri ugitonya, akiambiriria guthinikania ruru ruria Jesu etirie ruke kuriwe, akiuga ni ramuhaka ki na nima. Tariu he kairitu kagia muno haria 44 gokaga na ngima yako na nigatangite, Bishop tukule ugagicuna kanini. Bwana asifiwe sana. No ndunathinikania mwana uriku, ndunathinikania mwana ucio. Ni kaundu kanini muno gatumire mutungatiri ucio eherio mathabahu-ini, nage kwihokerwo wira uria hokeirwo ni Ngai o gikeno tu gia ciana. Bwana asifiwe sana. Kiuga ni iramuhaka giko, na atumia arĩa mena twana tunini makiambĩrĩria kũrumwo, makiambĩrĩria gũcinũrwo. Mũrorage ciana cianyu, nĩ mũramenya niĩ ndĩ mũndũ mũnene, ndĩ mũthĩnjĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. O ũguo tu gũthinĩkania ciana, Ngai akĩrakara. Nĩ twaririe mũno na ngĩmwĩra ũguo rera andũ aya ndũgũtobora. Ciana nĩcio thamaki wa Ngai.
waikio kigeranio-inĩ kĩhũthũ mũno nigetha ũkinye harĩa Hebironi no ndũnatoria. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maikagio kĩgeranio-inĩ kĩhũthũ mũno na kũrĩ maikagio kĩgeranio-inĩ kĩritũ mũno kũringana na weight ĩrĩa wĩ nayo na ngwatanĩro ĩrĩa wĩ nayo na Ngai waku. Twĩ thĩinĩ wa 2 Samuel chapter 2 nĩ tondũ arĩa maingĩra, twĩ Samueli wa 2:2 na rĩu twĩ raini ya 2 nĩ 368 namba cia gũtara. Mwathani arogocwo. Nigetha ũkinye Hebironi kũrĩ andũ aingĩ mũno ũrabatara gũkua, tondũ ũngĩthiĩ wĩ wiki. Nĩwona Daudi tathirie wiki. Ngai arondeithia na ahotithie. Haleluya. Ona arĩa njuo na arĩa matarĩ hinya ndikanae kũmathinĩkania rũgendo-inĩ rũrũ rwa Hebironi. Ndikae gũthinĩkania ngoro na ĩmwe. Mwathani arogocwo. Ndikae gũtiganĩria ona karĩa kamũcu, ona karĩa konju, ona karĩa kena hinya. Haleluya. Ũguo nĩ ihinda rĩega mũmenye itũra nĩ igwete rĩrĩa Ngai arenda gũtũkinyia. Itũra nĩ iharĩrĩrie rĩrĩa Ngai arenda gũtũkinyia. No rũgendo-inĩ rũrũ ũririkane Daudi ambatire kuo na atumia ake, Ahinoamu ũrĩa warĩ Mũjezireli na Abigaili ũrĩa warĩ mũka wao Mũkarimeli. Agĩthiĩ na kĩ? Ningĩ Daudi akĩambatia andũ arĩa mamũrũmĩrĩire mũndũ o mũndũ mena andũ a nyũmba yake. No igua nyũmba cianyu ta ciatigwo. Bwana asifiwe sana. Ũtungata ũrĩa wa ma ndũtigaga nginya gacũcũ gaku, ndũtigaga nginya kaguka gaku, tondũ wahingũrĩrwo njĩra we, njĩra ĩyo ĩkoragwo ya kũgerwo nĩ andũ aku othe, ĩkoragwo ya kũgerwo nĩ andũ anyu othe, ĩkoragwo ya kũgerwo nĩ andũ arĩa matarĩ hinya a bamĩrĩ na arĩa marĩ hinya. Mwathani arogocwo. Na tondũ Ngai nĩarĩtie na akaguũria ũndũ ũrĩa arenda nĩ ũrĩkũ, ũndũ ũrĩa arenda twĩke, njĩra ĩrĩa arenda tũgerere, Ngai atũteithie tũkiumagara tũgĩthiĩ Hebironi. Ndigagũtige hamwe na nyũmba yaku, ndigagũtige hamwe na andũ aku. Ndũkarũthĩrĩrie wona mũthuri waku nĩ mũrĩu, ti mũrĩu. Haleluya. Tukiuga tũtuĩkanie harĩa Hebironi egũkorwo arĩ ũkĩ, egũkorwo ĩkĩte atĩa? Egũkorwo arĩ ũkĩtwo. Ndũkoigue mũthuri waku nĩ mũrakari tĩ ndaheaga andũ rũtha mathiĩ kanitha. Ũcio nĩwe ũkera andũ Hebironi nĩkũ? Hĩtũkai gũkũ nĩkuo tũrahunjĩria. Egũkorwo yaca. Ũguo ndũkahĩnge. Mwathani arogocwo. Ndũkae gwĩka atĩa? Mwanake ũcio waku wonaga ahana na atahana na atatariĩ, ũcio ũrona tata angĩoneka niwe gũkorwo akĩpakithia ngari kũrĩa Hebironi. Ũyũ nĩguo kanitha wa cũcũ, ũyũ nĩguo kanitha wa mami. Paki mwena ũyũ, mwena wa kĩanda kũigwo Range Rover, mwena wa mũhuro kũigwo Lexus. Turenda gũcipaki na Range na ũrĩa ihana. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndirĩ kĩndũ ngũti. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ kĩndũ ngwĩka atĩa? Ndiũĩ kana nĩtũranyitanĩra. Ndirĩ kĩndũ ngwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ona korwo cũcũ wanyu nĩ mũrogi ndiramũti, tondũ arohorerwo ha. Bwana asifiwe sana. Ona korwo tata wanyu nĩ mũrogi ndiramũtiga tũkĩingĩra Hebironi, egũkorwo nĩ ohori. Ũrigagwo atĩ ĩno ũrĩa ũrarũga harĩa ta tata. Hebironi gũtiraingĩra andũ matitikanĩtie. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩrĩo itũra rĩrĩa Ngai agwetete na nĩrĩo itũra rĩrĩa Ngai onanĩtie. Bwana asifiwe sana. Na nĩrĩo rũgendo, nĩkĩo rũgendo gĩtũmĩte rũkorwo rwĩ rũritũ, tondũ nĩ harĩ na ũrĩa Ngai onanĩtie. Na niĩ Ngai tũrĩa ũtũraga muoyo, aya atumia othe, aya anake othe, na airĩtu na ciana ciao, andũ othe Mwathani marũgamĩrĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gũtirĩ andũ matekuona wega no tugi wa Ngai. Gũtirĩ andũ matekuga ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũtungataga, no ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twendete, no ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũre. Nĩtũratwarana andũ a Ngai. Kai mũkomire. Bwana asifiwe sana. Atĩ Daudi agĩkĩambata agĩkinya kuo, onao aka ake erĩ, Ahinoamu Mũjezireli na Abigaili ũrĩa warĩ mũka wa Nabali Mũkarimeli agĩgĩthiĩ nao. Tathikĩrĩria ũigue verse 3. Ningĩ Daudi agĩkĩambatia andũ arĩa mamũrũmĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa makũrũmĩrĩire nĩ arĩkũ? Nĩ andũ arĩa ona rĩrĩa wĩ ruo-inĩ matirathengaha.
Ni andu aria ririo na wi maithori-ini matirathengaha. Bwana asifiwe sana. Ni andu aria na kanitha uthinikanitio matirathengaha. Bwana asifiwe sana. Ngai aroririkana andu a githemba giki. Na Ngai amuririkane na amutoranirie. Tondu Daudi ndaconorirwo ni Ngai. Daudi ndaconorirwo ni muthamaki wa thamaki. Daudi agacirithirie wira wake nake Ngai akimuonekanira. Andu aria mamurumire, andu aria mekite atia? Mwathani erogocwo. Niki hau mutaroiga na hinya? Andu aria mekaga atia? Na andu aya makurumireire mathiaga magithecagwo ciugo. Inyuĩ na mwena nyama nyumu, tondu mwathecwo cindano ni kugonyokera gonyo. Uguo nduracenjia uri uri. Ona nduraigua ni matu. Bwana asifiwe sana. Wangũiri ucio hurũkĩte nĩ twathire kũmuona na Reverend gwake mũciĩ. O Sunday o imwe tukiuma haha tũgĩthiĩ. Twathiĩ tũkĩmũkora gĩtanda-inĩ na tũgĩkĩhoya mũno. No ngĩkĩmenya matukũ-inĩ ma Johana. Rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro. Na tũgĩkĩhoya Ngai mũno igũrũ wa rũgendo rwake. No ti kũmuohora twamuohorire. Tũĩ Ngai nĩ ahonanagia. Anjĩrire atĩrĩrĩ, aya maranjĩra kanitha nĩ wahingwo. Ndiramera ona wahingwo nĩ tũgũkinya kuo tũhingũre. Nĩ niĩ ndĩna cabi. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ mũndũ ũkũrũmĩrĩ, nĩ mũndũ ũgerete thĩna-inĩ ũkĩgera. Nĩ mũndũ ũragera ruo-inĩ ũkĩgera ruo-inĩ. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa bata na ndũbatiĩ kũriganĩrwo nĩkĩ? Andũ aya marũmĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Daudi, mamũrũmagĩrĩra, mamumaga thutha, ona rũgendo rwa Daudi rwaritũha. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũndũ o mũndũ mena andũ a nyũmba, mena andũ a nyũmba kĩ? Nyũmba cianyu nĩ muona ta ciatigwo. Bwana asifiwe sana. To gũkorwo ona wĩ haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha ũhonokie nyũmba ya thoguo. To gũkorwo wĩ haha nĩgetha ũhonokie andũ a itũũra rĩanyu. To gũkorwo wĩ haha nĩgetha ũhonokie nyũmba yaku. Mwathani arogocwo. Hebironi gũtirĩ mũndũ tũratiga. Mwathani arogocwo. Tũroimagara na andũ. Tiga ũguo nginya yua kazini ũcio takwaragĩria thĩinĩ wa itari rĩrĩkũ. Tondũ nĩ egũgwetha. Oke akwĩre haiya. Nĩ andireciirĩtie wĩ mũrikĩru kĩroho ũguo. Reke ndwarane na. Ona tata wanyu ucio wakunĩkire njata yaku. Hallelujah. Egũkorwo raini-inĩ rĩkũ? Raini-inĩ rĩkũ? Haiya, raini-inĩ rĩkũ? Akwĩre atĩrĩrĩ, tau he tata witũ ũrakwĩre oro rĩu wahikĩtio nĩ Mayan kwa nyina na mother. Narĩ mũrogi, nĩ tata arĩa arogi. Rĩu niĩ ndimũhithaga. Ona ndiathire mathiko make, tũtakĩrĩ ngwatanĩro. Ona Mayan ena ciumia igĩrĩ kuma thikũ. To tũtirĩ kĩndũ tũrateithana. Niĩ mathiko ma rogi ona marĩa itũndithia. Noguo nĩguo ndariĩ, no cio nĩguo ũma. Na nĩ moĩ, ona andũ akwa mamu witũ nĩ mamenya, nĩ ng'ania wakua ĩ, gĩthire wa waithira gũkũ ndũkamua. Tũtakĩrĩ ngwatanĩro. Gũtakĩrĩ ũndũ tũrateithanagia nake mũhuro wa riũa. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo niĩ ndiĩringagĩrĩria andũ. Na waigua ndiĩringagĩrĩria andũ, ndiĩringagĩrĩria kĩ? Na gũtiarĩrirwo, nderagwo gũtiarĩ, ndũĩ no nginya ũkĩende. Gũkĩmenya ũrĩa kũrathiĩ. Nderirwo nginya ona kĩama kĩrĩa aingĩrĩte gĩa kanitha nĩ kĩeragire kũhutia ithandũ. Arĩa magĩtungataga nake rĩ, marege kũhutia ithandũ gũjoke thiĩ hau ndĩhande hau. Atĩ gũtuĩka mathiko macio ma mũrogi megũkĩtwo nĩ nginya Archbishop wa Theophilus. Niĩ ndimũcinagĩra mbica. Ndĩmĩrũgamagĩrĩra mũno kũndũ guo nginya bamĩrĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũrĩa wamũthikaga atindire akĩũria, na Bishop no egũka. Akĩrwo, ai, moyo ndangĩũ. Moyo ndangĩka atĩa? Ndangĩũka. Bwana asifiwe. Noguo nĩguo ndariĩ na ndiĩtu. Ona my brother ndĩmeraga ũngĩingĩra ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ tũtirĩ ngwatanĩ. No ngĩkua ndingĩũka mathiko ma mũndũ mũgo. Niĩ njaragia ũhoro wa thamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩu hau hakinya hau ũgakĩritũhĩra andũ.
family magakiuga nĩ gwĩtĩa inyuĩ igai nĩ gwĩtĩa no niĩ nĩ njũĩ ngwatanĩro yakwa nanga angĩkorwo tũtirakĩrogaga nawe rĩ ta una ithe tũtigathiĩ mathiko kwa Wangũi to tũrathomaga na Bwana asifiwe sana to tũrathoma na kĩ na rarĩ mũcirika kĩ to tũrĩ andũ a ngwatanĩro ĩno tumagarie mũrata andũ agwanyu makua mũkinyaga tene na mũkandĩkithia magana maigana ũkambarario thamaki wa nduma nĩ thĩna waku mũndũ rĩna matũ maku igwe kĩatĩa ndakũhe ũhoro wa tata witũ na hau mũthiĩ mwendeti tondũ andũ a family nĩ mathikagĩrĩria ũhoro matikoige nĩ njũkire no ũguo nĩguo kũ kana ũngĩendire thiĩ kahũro atĩ kabaingi athire tu njoke ehere ndingĩthiĩ ona mũngĩtinda hau Bwana asifiwe sana no cio nĩguo ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno wa kũhota gũtua matua na kwaga kũgarũrũka nĩ ũndũ na nĩguo gũkinyĩtie hau nawe haya ningĩ Daudi akĩambatia andũ arĩa mamũrũmĩrĩire mũndũ o mũndũ mena andũ a nyũmba nao magĩgĩtũũra kũu matũũra-inĩ ma Hebironi githĩ ndona andũ nao nĩ magaĩirwo kĩrĩa Ngai ũnjĩhokeire kĩgongona-inĩ ona andũ aya mehokere hinya ũrĩa ũnjĩhokeire kĩgongona-inĩ ona andũ aya ndũkareke ume moko-inĩ mao thayũ na gĩkeno hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu andũ aya megwatĩire matũũra maya ma Hebironi magĩtũũra nĩ tondũ wa anointing ya mũndũ ũgwĩtwo Daudi mwathani arogocwo Ngai witũ aromũhingũrĩra njĩra na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega na Ngai witũ arotwarana hamwe na inyuĩ na matũũra-inĩ maya ma Hebironi ũrogĩa na kĩndũ wĩgwatĩire kuo rũgama na igũrũ na magũrũ maku Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo he andũ aya gũtaũkwo no maheo menyo ũrĩa umanaga na kũrĩwe Daudi rĩrĩa ambatire ũkĩmwĩra gũthiĩ itũũra rĩa Hebironi ndatigire andũ arĩa mamũrũmĩrĩire ndatigire andũ arĩa mamũnyitĩrĩire ndatigire andũ arĩa matwaranire nake na ndatigire andũ a nyũmba ya andũ acio ambatanirie na wothe na othe makĩgwatĩra matũũra ma Hebironi andũ aya marĩa wegwatĩra hinya mwerũ marogĩa na kĩrathimo kĩa Ngai ithe marogĩa na ũtungata mwerũ marogĩa na ũtorania mwerũ marogĩa na hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ tũkiumagara mũtikae kũnoga Ngai arowekĩra magũrũ manyu hinya Ngai arohe mĩĩrĩ yanyu hinya tondũ nĩ tũgũtoria na nĩ tũgũkinya Hebironi noguo nĩguo Ngai oigĩte thĩno yothe nĩ gũtaũkwo na nĩ kũmenya hinya wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ũtorania wa Ngai ũrĩa tũtoranĩirie athamaki a thĩ nĩ mekũinamĩrĩra na moigi ũyũ nĩwe Ngai ahoi othe a mĩhianano nĩ mekũgarũrũka ahũri maraya nĩ mekũgarũrũka ahoi mĩhianano nĩ mekũgarũrũka aici na atunyani nĩ mekũgarũrũka arĩu arĩa me mĩciĩ-inĩ itũ tũkĩingĩra Hebironi tũtikũingĩra na arĩu tũtikũingĩra na ahoi mĩhianano tũtikũingĩra na andũ arĩa matehotete tũkũingĩra na andũ mehotete kiugo-inĩ kĩa Ngai aya maranyararwo nĩ thĩ igũrũ rĩrwo mambararia Ngai ũyũ aromaririkana aya mathinĩkanĩtio bamĩrĩ-inĩ ithuĩ tũtiĩ matiga tondũ Daudi ndatigire andũ ake hinya wa gũtoranio ũrogĩa igũrũ rĩanyu ngwatanĩro ya Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ĩrogĩa igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũgũtuĩkania Hebironi guothe na matũũra macio nĩ tũkwĩgwatĩra Ngai ũkĩnduta riri-inĩ ũyũ ũkĩnyambatĩria mũno ũtungata-inĩ ũyũ we ũtũũraga muoyo ndigũtiga mũndũ ona ũmwe na thutha ũrĩa ũnũmĩrĩire ũrĩa ũnyitĩte guoko ũrĩa ũngundĩtie tũmaĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha ndoiga we Ngai Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga arĩa tũciaranĩirwo nao mohetwo tũkĩingĩra Hebironi tũkũingĩra hamwe nao tũgĩtuĩkania itũũra rĩrĩ tũgũtuĩkania hamwe nao tũkĩgaĩra indo iria njega tũkwĩgaĩra hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru Daudi ndatigire ciana ciake
ndatigirie atumia ake, ndatigirie andũ arĩa mamũrũmĩrĩire. Ona ithuĩ nĩ tũkumĩra na kĩrĩndĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Tũkumĩra mũthenya barigici thũ ciĩroreire, tũkumĩra mũthenya barigici thĩ ĩno yothe ĩroreire. Hebironi nĩrĩo itũũra ritũ. Nĩ thengio nĩ gũtũhingũra matũ Ngai, nĩ thengio nĩ gũtũhingũra meciria, nĩ thengio nĩ gũtũmenyithia ũrĩa ũtariĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ambararia moko maku na igũrũ nĩ tondũ wathana ũtugi wa Ngai. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ moko-inĩ maku. Aya nĩ mekumĩra, aya nĩ megũtorania, aya nĩ tũgũtwarana nao tondũ nĩ matũrũmĩrĩire Mwathani, o mũndũ na andũ a nyũmba yake. Nao andũ acio waiga magĩtũũra kũu matũũra-inĩ ma Hebironi, arĩa moimire Daudi thutha, Ngai ũkĩmatoranĩria. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũri ũyũ. Andũ aya matiĩtiga arĩa maciaranĩirwo nao, matiĩtiga ciana ciao, matiĩtiga athuri ao, matiĩtiga atumia ao. Na arĩa mocu nĩ ũkũmekĩra hinya, arĩa hinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya, arĩa maroneka ta matarĩ kĩene kũgerera ũtorania-inĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Ciana citũ nĩ ũgũciohora, athuri aitũ nĩ ũkũmohora, tũcũcũ twitũ tuothe nĩ ũgũtuohora, ona tũguka twitũ nĩ ũgũtuohora. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, na twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ mũtheru Ngai wa igũrũ, wĩ mũtheru we Ngai ũtacenjagia, wĩ mũtheru we Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ mũtheru we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ kũrĩ andũ wambararĩirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ kũrĩ andũ wĩtĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtorania waku ũruonekana, hinya waku ũronekana. Thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio, na nĩ wetĩkĩra kumagara hamwe na andũ a nyũmba yaku. Tũrorete itũũra rĩrĩa twarĩirio nĩ Ngai nĩ rĩarorete gũtumĩrĩria. Ngai nĩ egũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Mathĩna mothe Ngai nĩ atũtigithũkanĩtie namo, mĩrimũ yothe Ngai nĩ atũtigithũkanĩtie nayo. Nĩ thengio nĩ gũtuohera mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria mĩrimũ Ngai. Nĩ thengio nĩ kũnjehereria ikuũ ciothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtorania waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku. Thĩ ĩno yothe nĩ ĩkũmenya atĩ wĩ Ngai, na tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano, gũtirĩ hĩndĩ tũkũhoya ngai ng'eni, tũtigwĩka ũrĩa thĩ ĩrenda. Nĩ twakararia thĩ na mawatho mayo, ona anene aya na thamaki ayo. Tũiga tũkwambararia mũthamaki wa thamaki, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia kana akagarũrũka. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, na ũyũ nĩwe hinya witũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra.
microphone.
gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Thank you, Lord. Matũ maku Baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tuoro mĩrimũ yothe Baba, gũtirĩ ũtoĩ, ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ, ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhurunja Baba we nĩ ũĩ, na gũcokereria, na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tuhonokie Baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
Thank you, Lord. Twagutia muno ni tondu ni uri hinya na uhoti Ngai. Twakwambararia muno ni tondu wa uthingu na utheru waku. Ni ithuĩ tũtagĩrĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, no nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme ũgatũthambia na ũgatũtheria. Thank you, Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwarĩria na kiugo gĩkĩ gĩa 2 Samuel chapter 2 atĩ Daudi nĩ gũkũria akũririe na agĩũka gũtuĩria ũhoro harĩ we. Agĩkũria nĩ tondũ nĩ ekwambata Juda, agĩkũria kana kwĩna ũhotani. No ũkĩmwĩra kwĩna ũhotani. Ngai ũkĩmwĩra ambate na kĩũria itũũra rĩrĩa egũthiĩ. Ukimwarĩria ukimwĩra egũthiĩ itũũra rĩtagwo Hebironi. Itũũra rĩrĩ Mwathani nĩ ũtwarĩirie na ũgatũguũrĩria ũhoro warĩo. Itũũra rĩa Hebironi nĩrĩo warĩirie Daudi na ũkĩmwĩra nĩrĩo egũthiĩ. No nake akĩũhĩga, ndatigire atumia ake, ndatigire Ahinoamu Mũjezireeli, ona ndatigire Abigaili ũrĩa warĩ mũka wa Nabali. Ũrĩa warĩ Mũkarimeli nĩoimagarire nao. Ningĩ nĩ watwĩra kũgerera kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, akĩambata na andũ othe arĩa mamũrũmĩrĩire. Ũguo arĩa othe mamumĩte thutha nĩ ambatire nao. Nao andũ acio mũndũ o mũndũ nĩ mambatire na andũ a nyũmba ciao. Ũguo na ithuĩ ũgĩtũrathima na ũkĩambararia kĩgongona tũtigũtiga andũ aitũ na thutha. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio ũyũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ wa kiugo gĩaku, nĩ thengio Ngai. Tũtiĩkua tũtakinyĩte Hebironi, tũtikuonja tũtakinyĩte Hebironi, tũtiĩrwara tũtakinyĩte Hebironi. Andũ aya gũtirĩ ona ũmwe ngũthika tĩĩri-inĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki, ndarũgamia roho wothe wa ikuũ, matonete Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, na matataũkĩtwo nĩ Ngai ũrĩa arenda. Aya no mekumagara itũũra rĩa Hebironi hamwe na andũ ao. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha mũno. Bũrũri ũyũ nĩ ũkwĩrorera na wone hinya waku. Thĩna yothe nĩ kwĩrorera na yone hinya waku. Nĩ tondũ tũtiĩgarũra kiugo gĩkĩ gĩaku, tũtiĩgarũra mũgambo waku, tũtikũhunjia nĩgetha twendwo nĩ andũ, tũrahunjia nĩgetha tũgũteithie na tũkũgocithie. Tũtikũhunjia nĩgetha tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ tũĩ ũtonga mũnene tũigĩirwo matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, tuoiga wĩ mũtheru mwene ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩtigithũkanĩtie na ikuũ ciothe, Jehova tũthare kuma ũgwati-inĩ wa ikuũ cia mĩtino ya barabara, ikuũ cia mĩaki na ikuũ cia kuoherio njĩra-inĩ, ikuũ cia kũnyitwo mĩgwate. Ngai wĩ ũthamakaga, tũhe ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Tũũra tũhithĩte kũndũ tũtekuonekana. Nĩ tuoiga wĩ mũtheru Jesũ, kĩgongona gĩtheru. Nĩ tuoiga nĩ ũrĩ ũhoti Ngai mwene hinya wothe. Nĩ tuoiga nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tuoiga nĩ tũgũkinya Hebironi, tondũ nĩrĩo itũũra rĩrĩa tũthuurĩire. Na gũkũ tũtikũingĩra tũrĩ ithuiki. Ũkĩambararia kĩgongona gĩkĩ, nyambararĩria athuri aya, nyambararĩria atumia aya, nyambararĩria anake na airĩtu na ciana nyinyi, na aya marũmĩrĩire wĩra ũyũ waku, ndũkae kũmatiga na thutha. Aya manyitĩrĩire wĩra ũyũ marĩ itugĩ, aya mahoeire kĩgongona gĩkĩ mũthenya na ũtukũ, aya maratũhoera magĩtũgwetaga na marĩtwa. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũkae kweherera
ndukae kweheria kirathimo iguru riao, ndukae kweheria utugi iguru riao, ndukae kweheria riri iguru riao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Daudi agitua matua ma kwambata na atumia yake, agitua matua ma kwambata na ciana ciake, na agitua matua ma kwambata na andu aria mamũrũmĩrĩire. Andu othe Mwathani marũmĩrĩire kĩgongona gĩkĩ makaria ciugo cia wendo, ciugo cia ũhotani. Jehova ndũkamatige na thutha, na arĩa marĩ ũthũ na ithuĩ nĩ wĩra wa moko maku Mwathani, menya ũrĩa ũgwĩka nao, nĩ tondũ no andũ akuĩre mũtharaba-inĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndahitha andũ aya thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Jehova mũthamaki wa thamaki, wĩgocithie na kĩrĩndĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Tala mũndũ ũcio mũriganĩtie mũrie, nawe nĩ ũroneka ta ũgũkinya Hebironi, nĩ ũtuĩte matua ma gũkinya Hebironi? Ta mũrie na hinya, ta mũgũthũkĩre matũ-inĩ tondũ ndaraigua ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ta mũrie, nĩ wetereire kuona kĩrĩa tũigĩirwo Hebironi? Bwana asifiwe sana. Ta mũrie rĩngĩ, nĩ wetereire kuona kĩrĩa tũigĩirwo Hebironi? Mwire gĩtige itherũ. Bwana asifiwe sana. Mwire tiga itherũ. Hebironi ndĩrenda kĩ? Haleluya. Daudi agĩtua matua ma kwambata na atumia yake aigana. Nĩ ũkuona ciana ta ciarĩ ndige na thutha, na akiuga andũ aya manũmĩrĩire, ona rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ, ona rĩrĩa ndĩ mbara-inĩ nene gatagatĩ-inĩ gakwa na Saũlũ, aya manũmĩrĩire onao ndikũmatiga, ona inyuĩ mũtiĩtigwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tiga rĩu we, ona ciana ciaku itiĩti, ona andũ anyu matiĩka atĩa, tondũ wa kũrũmĩrĩra raini ĩrĩa yagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Andũ aya marũmĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Daudi, Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ mataũkĩtwo nĩ maguta marĩa Daudi aitĩrĩirio nĩ Samueli. Mwathani arogocwo. Nake Daudi akĩaga kwĩyenda, akĩmenya ndikwambata ndĩ nyiki. Wona ndambatia nyũmba yakwa ndamĩkinyia rĩ, wona ndambatia andũ akwa ndamakinyia rĩ, ona kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩnũmĩrĩire no ngwambata nakĩo. Ngai witũ arogocwo mũno. Andũ aya othe manyitĩrĩire wĩra ũyũ Mwathani, na arĩa manahoera mũthenya na ũtukũ, na arĩa moigaga ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo, aya othe Mwathani ndũkariganĩrwo nĩo, tondũ Daudi ndariganĩirwo nĩ andũ arĩa mamũrũmĩrĩire, ndariganĩirwo nĩ andũ arĩa mamumĩte thutha, ndariganĩirwo nĩ andũ arĩa mamũbuatĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkae gwĩtukania, ndũkae kwĩrigwo na ndũkage kwĩmenya. Wĩmenye na ũmenye wĩ gĩkundi-inĩ kĩa andũ arĩa marũmĩrĩire maguta ma Ngai. Athamaki a bũrũri ũyũ, atongoria bũrũri ũyũ, Bwana asifiwe sana, ona mabũrũri ma nanja, no mũkũmenya Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Gũtiĩ kĩa na gũtuke, mũtataũkĩtwo kũrĩa twĩtĩtwo Hebironi, na kũrĩa tũrathiĩ ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũha. Bwana asifiwe sana. Na tũtiragũagwo. Mwathani arogocwo. Tũtireka atĩa? Tũtiragũagwo. Haleluya. Ngai witũ nĩ Ngai. Maandĩko matwĩra Daudi ndaiguire thĩna gũkinyia andũ arĩa othe mamũrũmĩrĩire. Ngai ndũkanareke ngĩe na ngoro ya ũiru. Andũ aya marũmĩrĩire wĩra waku na marũmĩrĩire kiugo gĩaku makĩambarario. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũhingũrĩra njĩra cia mĩthemba yothe. Nyũmba cianyu mũrowaka na irĩke na mũcitũre, mũrogĩa na mĩgũnda ya gwaka na ya kũrĩma, nĩ tondũ nĩ mũrũmĩrĩire itũũra rĩrĩa rĩagĩrĩire, na nĩ mũrũmĩrĩire kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tũratũnganire na mũthuri ũmwe harĩa TRM. Aranjũria atĩrĩ, Ngai, yani magũtunyire nginya bodyguard, ngĩmamathire nacio ciothe, nĩ macieheri kandũ aya matarĩ tha. Mwathani arogocwo. Ndama matirĩ tha, no ũngĩndĩhĩre rĩ,
mweri umwe nonge ndiraikio cia maitho ngiri 20 tuiga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ethandu aria guthiaga nao. Mwathani arogocwo. Ndiramwira nduramona. Andu aria ndi nao ni aingi. Mwathani arogocwo. Teani wehereirio kinya bodyguard. Oi mwathani. Ngai uria mathengirio the. No ndirama. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aroguteithia. Ngai witu arokwambararithia. Ngai witu arotuma ugacire biacara-inĩ iyo yaku, wĩra-inĩ ũcio waku, na nyũmba icio mũraka irĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na thĩinĩ wa kanitha nĩ hoire nyũmba makĩria ma 14. Ngai amũteithie irĩke, na Ngai ateithie atume mũcitũre. Na inyuĩ mũtambĩrĩirie mwambĩrĩ, Mwathani arogocwo. Na nĩngwanĩrĩrwo rĩngĩ na nĩ rĩa mũico, andũ othe nĩ moe passport. Tondũ Hebironi gũtithiagwo na matatũ. Bwana asifiwe sana. Gũtithiagwo na kĩ? Tori ũcio mũraigua mũriganĩtie nĩ waigua we. Bwana asifiwe sana. Hebironi gũtithiagwo na kĩ? Ũguo woe kĩ? No menye tiria mbere gwĩka atĩa? Gũtangatha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ihinda nĩ ikinyu, andũ arĩa marũmĩrĩire ũhoro ũrĩa guo Ngai amateithie na Ngai amagocithie. Ngai nĩ egũgũteithia kũrĩ andũ arĩa makũnyũrũragia. Ngai nĩ egũgũteithia kũrĩ andũ arĩa makũhũthagia, ona arĩa makũragia ciũria. Ũthiaga kũu kwahingirwo, mwĩre kwanja nginyaga tene. Mwathani arogocwo. Kwanja nginyaga. Bwana asifiwe sana. Nginyaga te na Ngai agakorwo arĩ okay. Bwana asifiwe sana. Andũ a Juda rĩrĩa monire Daudi nĩ akinya na maiguire Daudi nĩ oka, haleluya, makĩmũtwarĩra mũcene, makĩmwĩra, Bwana asifiwe sana, andũ a kũrĩa Jabesi Gileadi rĩ nĩo mathikire Saũlũ na ndamorĩ. Reke tũthome maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 4. Rũgama ũguo nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. 2 Samuel chapter 2 verse 4. Nao andũ a Juda magĩthiĩ kuo, magĩitĩrĩria Daudi maguta mekuo atuĩke mũthamaki wa gũthamakĩra nyũmba ya Juda. Macio nĩ maguta ma kerĩ. Nao andũ magĩkĩarĩria Daudi makĩmwĩra atĩrĩ, andũ a Jabesi Gileadi nĩo mathikire. Bwana asifiwe sana. Nĩo mathikire kĩ? Andũ a Juda, tondũ Daudi nĩ aitĩrĩirio, na haha andũ matikũranaga, nĩ aitĩrĩirio maguta athamakĩre Isiraeli. Akinya itũũra rĩa Juda nĩ mamwamũkĩrire, tondũ nĩ Ngai wa mũtũme, nao makĩgĩa na maguta mao ma kũmũitĩrĩria nĩgetha athamakĩre Juda wega. No andũ aya marĩ na kanua. No menye nĩ kũgeria mageragia kwĩgitĩra. Ũmenye ndũgathiĩ kũrĩa Jabesi Gileadi, tondũ andũ a kũrĩa nĩ athikani, mathikaga nginya thama. Bwana asifiwe sana. Nĩo mathikire ũ? Daudi akiuga marorathimwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Marorathimwo nĩ Jeho. Ona mũkinyia wa ndeto mwĩre ũrorathimwo nĩ Nga, ũrorathimwo nĩ Jeho, ũroririkanwo nĩ Nga. Ona ũrĩa ũragũthũkĩrĩria mwĩre ũrorathimwo nĩ Ngai. Aya makinyirie riboti andũ a Juda na mamũitĩrĩirie maguta, makĩmwĩra na andũ a kũrĩa Jabesi Gileadi ti andũ wega. Mwathani arogocwo. Nĩo mathikire ũ? Akiuga marorathimwo nĩ Ngai. Akĩrenga oho. Bwana asifiwe sana. Ambararia guoko gwaku na igũrũ uge thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndakũhoya ũndathime na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha ngũteithie na ngũgocithie. Niĩ nĩ njetereire kuona magegania maku, nĩ njetereire kuona hinya waku, nĩ njetereire kuona ũhoti waku. Nĩ njũĩ wĩ Ngai, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩ njũĩ wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia,
na ndakwĩra ndigũkua niĩ, ndigũthikwo nĩ andũ a Jabesi Gileadi itonete hinya na mawĩko maku. Kĩgongona gĩkĩ gĩtigũthikwo nĩ andũ a Jabesi Gileadi. Bishop witũ ndegũthikwo nĩ andũ a Jabesi Gileadi. Bishop witũ ndegũthikwo nĩ andũ a Jabesi Gileadi. Ona ithuĩ tũtiĩthikwo nĩ andũ a Jabesi Gileadi. No acio mathikire Saũlũ, acia Jabesi Gileadi, Daudi oigire marathimwo na akiuga nĩ maruta wĩra mwega. Thũ citũ nĩ iraruta wĩra mwega nĩ tondũ wa gũtũma tũmenyekane, nĩ tondũ wa gũtũma tũkũrĩkane. No itiĩtũthika, itiĩtũthika, thũ citũ itiĩtũthika, andũ a Jabesi Gileadi matiĩtũthika, tondũ tũthurĩtwo nĩ Ngai. Andũ a Juda makĩamũra Daudi hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha atuĩke mũthamaki wao kwa ihinda, no makĩmũhe rũgano rwa Saũlũ na itũũra rĩa Jabesi Gileadi. Daudi agĩtaũkwo nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro cia andũ aya, akĩona arenda gũikio kĩnji-inĩ na kũirigĩrwo, no akĩhũthia ũhoro, akiuga andũ a Jabesi Gileadi marathimwo nĩgetha yehererie ũru. Ngai tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo, Ngai tũhe roho wa ũtaũku, nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ. Ithuĩ tũtiĩthikwo, biacara citũ itiĩthikwo, na tũtigũcoka ndini-inĩ, tũtigũcoka na thutha. Arĩa mangĩenda gũtũthika tũtiĩthikĩka, tondũ mwaki witũ nĩ ũmenyekanĩte, nĩ wambararĩtio nĩ thũ cia wĩra wa Ngai, na tũkagoca Ngai wa igũrũ nĩ kũhũthĩra thũ ta mbarathi ĩrĩa yahũthĩkire na Moridekai kũgerera makinya-inĩ na moko-inĩ ma Hamani, agĩthiũrũrũkio bũrũri wothe, makiugaga ũũ nĩguo mũndũ ũrĩa wendetwo nĩ mũthamaki atĩithagio. Nĩ thengio nĩ kũhũthĩra mbarathi ya thũ, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ithuĩ tũtigũthikwo ũrĩa Saũlũ athikirwo, ithuĩ tũtigũthikwo nĩ Jabesi Gileadi, no nĩ tũgocete Ngai nĩ tondũ wa mbarathi ya thũ ĩno ĩtũhaicĩte, ĩgatũthiũrũrũkia bũrũri wothe, ĩgatũthiũrũrũkia thĩ ĩno yothe, tũkiugaga Ngai wa Theophilus nĩ Ngai, tũkiugaga Ngai witũ nĩ Ngai. Tũtiĩgarũrũka, tũtiĩcenjia, thĩ ĩno yothe tũtiĩthikĩka, tũtiĩkua, tũtiĩnyitwo mĩgwate, no nĩ tũgũthiũrũrũka tũkiugaga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, tũkiugaga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Itũũra rĩa Hebironi no nginya tũrĩtonye. Rĩrĩ Daudi aingĩrire hamwe na atumia ake erĩ, Abigaili ũrĩa warĩ wa Nabali na Ahinoamu ũrĩa warĩ Mũjezireeli, Ahinoamu ũrĩa warĩ Mũjezireeli agĩthiĩ nao na andũ arĩa mamũrũmĩrĩire othe akiuga nao matonye Hebironi. Ona ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe nĩ tũgũtonya Hebironi, tondũ nĩkuo maguta marakinya. Ũguo maguta marakinya thĩ yothe.
ndaimono ikiendaga na itekwenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai nĩ twagũtĩĩa, Ngai nĩ twagũtĩĩa, Ngai nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa gũtũhe ũguũrio atĩ tũtigũtiga kĩndũ ona kĩ, tũtigũtiga arata aitũ, tũtigũtiga arĩa tũciaranĩirwo, nĩ tũkumagara tũrorete Hebironi. No kanua ka andũ a Juda gatiĩtũgiria tũtuĩkanie. Jabesi Gileadi ndĩgiria tũtuĩkanie. Ũru wa Saũlũ ndwĩgiria tũtuĩkanie. Ũrimũ wa Saũlũ, ũru wa Saũlũ, ũragani wa Saũlũ, ũhahanyi wa Saũlũ ndwĩgiria tũkinye Hebironi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũrĩa Saũlũ abangĩire Daudi wothe nĩ wathararire, na Saũlũ agĩkua na agĩthikwo, na Daudi agĩikarĩra ũthamaki. Rĩĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha, rĩĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo. Nĩ tũkũingĩra Hebironi, maguta nĩ megũtũingĩria Hebironi, anointing nĩ ĩgũtũingĩria Hebironi, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũtũingĩria Hebironi. Guoya nĩ tũthengeirio, nĩ tũthengete guoya-inĩ, tũkohorwo ithuĩ tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ aromũrathima. Ugai ameni. Tumũra kanua gaku wĩtware mbere ya Ngai, wĩre Ngai we no ũkũingĩra Hebironi. Ndwĩtigwo na thutha itũũra rĩa Hebironi rĩgĩthio, ndwĩtigwo na thutha itũũra rĩrĩ rĩkĩingĩrwo. Wĩneane harĩ Ngai, wĩre Ngai nĩ ndaigua na nĩ ndataũkwo. Ndikũmaka nĩ arĩa marakinyia riboti cia gũkua na gũthikwo gwa Saũlũ, no ndĩramakio nĩ kũrĩa athiĩte. Ikuũ cia Saũlũ itigũtũmakia, ikuũ cia mũthamaki Saũlũ itigũtũmakia. Ũru wake na kwenda kũũraga Daudi ndũgũtũmakia, wathe wake na wonja wake ndũgũtũmakia. No nĩ tũkũingĩra Hebironi, ĩra Ngai akũririkane na agũtoranĩrie nĩgetha ũingĩre Hebironi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Thank you, Lord. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru. Ĩkĩra rwĩmbo rũu.
Matu makuva mareke maigue Guthaithana gwitũ Toria Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba Kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Jehova ithe wa maroho maitũ Ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba Kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Tuoro mĩrimũ yothe baba Gũtirĩ ũtoĩ Ona rwa kũnyarirwo nĩ thu Ona rwa ng'aragu Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba Kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba Kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Kũhuruja baba we nĩ ũĩ na gũcokereria na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba Kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Tuhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba Kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Marakara tiga tũiguĩre tha Tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ Mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba Kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ othĩri Ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba Kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba Kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori
wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ũtungata ũyũ nĩ waku na wĩ moko-inĩ maku, wĩgocithie naguo nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩwe ndĩhokeire wĩra ũyũ, nĩwe ndĩhokeire ndungata ici, nĩ tondũ nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma, na nĩwe hinya witũ na ũhoti witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge uga na hinya. Kei tũikare thĩ hanini. Ngai witũ amũrathime. Haleluya. No tũthiĩte wega. No tũthiĩte wega. Ndorete kũrĩkia. Ũguo tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria ona wona ndathiĩ nĩ mũgũtigwo mũbange wega na Pastor Lucy ũhoro wa mathiko makwa wa Ngoiri, na mbeca itikarutagwo na mĩhehu. Na secretary wa mbeca ici ekuo, treasurer Naomi, unganie mbeca icio ciothe cia ona mwathiĩ mahoyo mũthiruka mbe gũcitwara itambĩte kũmenya nĩ cigana. Nĩ twaiguanĩra andũ a Ngai, na nĩ njũĩ mathiko nĩ Tuesday, na Ngai nĩ egũtũteithia tũrute wĩra ũcio na ũrĩke, na tũkageria mũno kwĩrutanĩria nĩgetha tumagarie mũtumia ũcio na thayũ wa Ngai. Kana tiguo andũ a Ngai? Kana tiguo? Mũndũ ũrĩa ingĩhe rũtha no mũndũ ũmwe tu, ũrĩa ũtagathiĩ mathiko no mũndũ ũcio ũrĩa ũtagakua. Ndũkanatinde ũgĩthiĩ. Ndakũhe rũtha no mũndũ ũyũ nĩ akakoma na akomie thĩinĩ wa Mwathani. Mahoya kwa wa Ngoiri ũmũthĩ na mathiko mũthenya wa Tuesday nĩ tũgũtarĩrio nĩ pastor witũ na atwĩre ũrĩa tũgwĩka. Na mbeca itikoywo nĩ andũ erĩ. Njũgũna ndakoye mbeca. Ũrĩa hete wĩra wa kuoya mbeca nĩ Naomi. Nĩ tũiguanĩra? Haya. Gatagatĩ-inĩ ga kiugo-inĩ kĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wakĩo, twĩ thĩinĩ wa 2 Samuel chapter 2, na nĩ twathoma maũndũ marĩa tũthomete na twaigua. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6 na ka 7 nĩgetha ndĩkie. Nake Jehova rĩu aromwĩka maũndũ mega matha na ma kĩhoto. Niĩ na niĩ-rĩ nĩ ngũmwĩka maũndũ mega matha nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio mwekire. Ũndũ ũcio mekire nĩ ũrĩkũ? Nĩ wa kũhurũkia Saũ? Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩrĩa ndĩrenda twarie tũrũgamĩte nĩ kĩu kĩa 7 nĩgetha ndĩkie. Bwana asifiwe sana. Iga Biblia yaku thĩ, uge thutha wakwa. Na tondũ ũcio rĩu wĩyũmĩrĩriei mwĩtue njambaki. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩyũmĩrĩria na gwĩtua njambaki na gũtuĩka njambaki. Tũtuĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũtuĩtwo nĩ ũhoti wa Ngai, na tũtongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai kũgerera Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai. Nĩ tũgũtuĩka njambaki na nĩ tũkwĩyũmĩrĩria njũĩ-inĩ ciothe, mĩaki-inĩ yothe, ruo-inĩ o ruothe, ona kũmenwo, ona kũnyũrũrio, ona kuorotwo, nĩ tũkwĩyũmĩrĩria. Nĩ ngũtuĩka njamba njarĩrĩrie kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ ngũtuĩka njamba njarĩrĩrie wĩra wa Ngai. Nĩ ngwĩyũmĩrĩria ndeithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ ngwĩyũmĩrĩria maruo-inĩ mothe, mathĩna-inĩ mothe,
mogwati-inĩ mothe nĩ ngwĩyũmĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ndeithia hote kwĩyũmĩrĩria na nduĩke njambaki. Nĩ igana meharĩirie gũtuĩka njamba? Kahũrana nĩguo wĩ guoya, ũmakagio nĩ irũngũ ũkamaka, na nĩ ũĩ irũngũ, ũngĩmakio nĩ mũndũ ũtoĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩnyendaga kũhũthĩra kahũra tondũ ndĩmwendete na tũrĩ ũrutani-inĩ. Angĩkorwo nĩ ũramakio nĩ mũndũ ũyũ ũkamaka, yũngĩhahũrwo nĩ mũndũ ũtarĩ wona. Bwana asifiwe sana. Kahũra angĩmakio nĩ irũngũ amakaga biũ na agetigĩ, na nona nĩ mũraihu kwa irũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ aramakio nĩ irũ. Yangĩkĩmakio nĩ mũndũ atoĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ugai ona ũcio itoĩ ndekũmakia niĩ, ona ũcio njũĩ ndekũmakia niĩ, nduĩkĩte njambaki wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona ũcio itoĩ ndekũma, ona ũcio njũĩ ndekũma, tondũ nduĩkĩte njambaki wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Haya. Ona ũcio mũtongu niĩ ndekũmakia, tondũ nduĩkĩte njambaki wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ona ũcio wĩna hinya mũnene ũkĩoneka ndekũmakia, tondũ nduĩkĩte njambaki wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona ũcio wĩna ũhoti wa gũkũng'ea ndũkae kũmwĩtige. Bwana asifiwe sana. Tondũ tuĩkĩte njambaki wĩra-inĩ wa Ngai. Rĩu ta njĩragia atĩrĩrĩ, Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Gĩthiro wa Nding'ũri na ndĩ mũhonoku. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo kanitha wahingwo rĩ, mũngĩakorire ngĩrĩra mũngĩekire atĩa? Nĩkĩ bishofu nĩ kanitha wahingwo? We ndũngĩkĩrĩra matano. Bwana asifiwe sana. No niĩ nĩ ũndũ wa kũmenya Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme nĩwe nũmĩrĩire, ona we ũkoiga githĩ ona gũtiramakwo, ũkarekia kĩeha ta nguo ndembũkangu. Tũtuĩkĩte njambaki nĩ tondũ wa kũmenya nĩ tũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Tũtuĩkĩte njambaki nĩ tondũ nĩ tũtaũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Tũreyũmĩrĩria na tũkeĩkĩra hinya. Haleluya. Nĩ kũmenya kũrĩa tũthiĩte nĩ Hebironi, na rũgendo rwa Hebironi ti rũhũ. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rwa Hebironi ti kĩ? Na rũgendo rũrũ tũgĩthiĩ, Daudi twaigua kuire ũũ naũ? Na andũ arĩkũ angĩ? Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩkũ angĩ? Arĩa mamũrũmĩrĩ, ndamatigire na kĩ? Ndamatigire na kĩ? Bwana asifiwe sana. Na andũ aya nĩ arĩa meyũmĩrĩirie na Daudi, ona rĩrĩa ageragia gũthinĩkanio nĩ Saũlũ, makĩyũmia nake makĩmenya ũyũ mũthuri ũyũ ona mũkuhĩ tũtikũmũti, tondũ Daudi ndarĩ mũraihu. Kũringana ũrĩa maandĩko moigaga rĩ, ndakĩrĩtie biti 5.5. Bwana asifiwe sana. No maguta marĩa itĩrĩirio matambĩte thĩ yothe, mamenyekanaga thĩ yo, na mamenyekanire kũgerera kũrĩ thũ ya Isiraeli ũrĩa warĩ Mũfilisti mũnene mũno na warĩ mũrũi mbara mũno. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ kũgerera thũ-inĩ citũ, haleluya, kũgerera andũ-inĩ arĩa matatwendete, magatũhaicia mbarathi nene tũkamenye. By the way, no ndathi kũrĩha kĩndũ nduka-inĩ, karĩwe warĩ kĩrĩa-inĩ, ngama nĩ ngakora mũndũ ta njũĩ nĩ aramenyi, ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa thũ, na ũnyongerere thũ. Ndĩrainĩrĩra wa JJ mũthenya ũngĩ, nyongerera thũ na nĩngũmũria rũthiaga atĩa. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũngĩongererwo thũ nĩ gũtherema ũtherema,
na nĩ kũmenyeka ũmenyekana gwĩciria kwĩ hĩndĩ ciaingĩhĩire mũndũ ũcio wa Ngai akigongererwo kĩ akigongererwo thũ gwĩciria nĩ huongereire kiro gĩthirwo na nĩ mũtungu ongererwo thũ akĩmenyekana mwathani arogocwo ona ithuĩ Ngai thũ ingĩũkoka rĩ Bwana asifiwe sana tũgĩkinya haha Hebironi rĩ Ngai eke ũndũ mwerũ ũguo ndũkamake wĩyũmĩrĩ no tuĩke kĩ ũtuĩke kĩ tero ũcio mũriganĩtie nĩ ũraigua we ũrerwo ũtuĩke njambaki ũtige guoya ta kahũra na irũngũ Bwana asifiwe sana ũtuĩke ũtuĩke kĩ ũtuĩke njambaki na njambati ũhoro wa ithe Bwana asifiwe sana atĩ nĩ gũkorwo Saũlũ mwathi wanyu nĩ akuĩte nao andũ a nyũmba ya Juda makĩnjitĩrĩria maguta nduĩke mũthamaki wao ugai ameni ona Saũlũ akua Daudi maguta marĩ mũtwe no gũthamaka thamaki agĩthamakĩra Juda haha andũ matitaũkagwo Daudi aitĩrĩirio maguta nĩ Samueli athamakĩre Isiraeli no ahoya Ngai amũhe rũtha rwa kumagara agĩthiĩ itũũra rĩa Juda nĩho haha twathoma na andũ a Juda makĩmuoya makĩmũitĩrĩria maguta mena ngumo ya rĩrĩ ũyũ nĩwe ũragaga Mũfilisti ugai ameni ũyũ nĩwe twaiguire woragire ũ Bwana asifiwe sana ũguo na twathiĩ Hebironi twerwo tũige mĩtwe wega twamũrwo no tũkũi twĩna ngumo ya rĩrĩ aya nĩ arĩa mahingagĩrwo kanitha na makaroka te Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo ũige kĩongo we ũitĩrĩrio kĩ twamũrwo rĩngĩ tondũ Hebironi kũrabatara anointing njerũ na by the way Ngai arokwerũhĩria hinya na kũhe financial breakthrough Bwana asifiwe sana tondũ Hebironi ti kũhũtu na ti kũhũthũ mwathani arogocwo no tũgĩkinya kuo nĩ twamũrwo rĩ kana ndũnaigua Daudi aitĩrĩrio maguta rĩngĩ akinya Juda mwathani arogocwo na andũ amũhahe no maririe makĩmwĩra rĩu ona thamaka ũtarĩ na guoya tondũ Saũlũ nĩ arakui tũtirenda kũmenya hatutaki kujua ithuĩ nĩ tũĩ kũrĩa tũrorete nĩ Hebiro Bwana asifiwe sana Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega wĩyũmĩrĩrie mwĩtue njambaki na mwage guoya na wage kũinaina ũrathameire kanitha kau ciumia 4 karahingwo ũcio nĩ ũrogi uga kũu nĩ kuo Bwana asifiwe sana kũu nĩ kuo ngũikara haleluya na gũkũ no kuo kwambararĩrio nĩ Ngai na towe tu nginya na ciana ciaku na andũ anyu mũkwambararĩrio gũkũ nĩ Ngai twatua kumagara tũkumagara hamwe na andũ arĩa moimagaranĩtie nai mwathani arogocwo na twacoka twerwo twĩyũmĩrĩrie tũtuĩke kĩ ĩro ũcio mũriganĩtie tiga kũinaina ta kahũra we rĩu kahũra kuuga ũtige kũinaina tau nake nĩ oiga tiga kũinaina ta irũngũ Bwana asifiwe sana watu wagũtuĩka njamba tuĩka njamba na wĩyũmĩrĩrie na wĩkĩre kĩ by the way nĩkĩo wonaga ngĩihũria mwathani arogocwo tondũ maandĩko nĩ metĩkĩrĩ kwĩyũmĩrĩria na gũtuĩka njamba Bwana asifiwe sana nigetha tũgĩkinya kũrĩa Hebironi tondũ Ngai nĩ arĩtie na nĩ athamakĩte ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ mwathani arogocwo thayũ na gĩkeno kĩa Ngai kĩrogĩa igũrũ rĩanyu hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu Ngai aromwehererie roho wa guoya Ngai aromũhe ũhoti mwega wa gũtũma mũtuĩkanie kĩrĩti kĩa nduma na wa gũtũma mũtuĩkanie mathĩna mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega Ngai witũ aromũhotanĩra wĩyũmĩrĩrie na mwĩtue njambaki Bwana asifiwe sana ona Saũlũ akua no arĩthikwo na Daudi no arĩthamaka Ngai aromũrathima na aromwĩka wega uga ameni muthenya wa mweri 3 twĩna mahoya kũ ndĩrenda kũmũhe thiri ta andũ akwa nĩ mwaigua mũgakinya tene na
uthie uhariririe igongona na ndukaneterere witio igongona thimu ciekuo na ithanduku riha wakinya thaa iria wakinya ruta igongona riaku ria giathi kia batha. Bwana asifiwe sana. Ndiye kana mwanyita mukinye tene mwihariririe tene na ndukende gutinda ukiruta ukionagwo uruta igongona ithanduku-ini ria sacrifice na wandike onako kuhuthira pay bill number andika from Kawangware from Jathaini maritwa ni makoragwo M-Pesa-ini iyo kana tiguo no haha account andika Jathaini andika Kawangware na aria makiri mabururi manaja aria megukijigua mathaa mangi mwikio taguo. Mwathani arogocwo na Pastor Lucy amwethere muthenya uria muguka kugia na mahoya ni tondu wa muthenya ucio wa giathi kia Bathaka. Bwana asifiwe sana. Kanitha wothe andu othe matungane guku rucini tuhoe ni tondu wa kuhariria muthenya uriku. Ndiye kana muranyita tuhoe ni tondu wa kuhariria muthenya uriku ucio. Muthenya ucio Ngai witu ni awamurite na no kaundu kani o gwathika tu. Wona wathika igongona riaku rigetikirika. Mwathani arogocwo. Uguo mugie na muthenya wa kuhaririria muthenya ucio munene wa giathi kia Bathaka. Bwana asifiwe sana. Na mutikana cererwo mukinye ki mukinye tene. Mwathani arogocwo. Ambararia guoko gwaku na iguru. Ndaria kirathimo iguru ria andu aku. Ndamahitha wega-ini waku no tugi-ini waku. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, tore wikagwo kuu iguru tuheo muthe irio citũigana na ũtuohere mehia maitũ o tore thiũtuhagĩra na twĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen. Ihinda rĩrĩ tũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai nĩgetha tondu horo ni twaheo kirathimo ni tuhetwo nigetha tumenye uria tukuhota guthie na kuria kwa Wangoi tondu no haraihu. Koguo aria maratuhe nyimbo cia kugoca karibuni sana tugoce Ngai Mutheru. Haleluya. Matigire matuthika niguo tuhuke makiriganirwo twari mbeu. Bwana sifiwe. Tuhariririe nigetha tugoce Ngai. Matigire matuthika. Aiya. Matuthika niguo tuuke makiriganirwo thi twari mbeu tĩri watũrutĩrĩra tũgĩkunũka na matire makenjia atĩ twĩga ĩni mbeu ya Ngai ndĩũma ĩ mbeu ya Ngai ndĩtinagwo nĩ heo mbeu ya Ngai ĩtũũragia no Ngai nĩtwambararia Jesũ na moko maitũ. Ndangĩriganĩrwo nĩwe ũndũ mũmene kwakamwĩendera
Jesu. Jaba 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 ne Jesu. Jaba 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 ne Jesu. Jaba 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 ne Jesu. Jaba kuria duri jaba ne Jesu. Jaba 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 ne Jesu. Jaba kuria tumia jaba ne Jesu. Jaba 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 ne Jesu. Aya.
ni mukumbiria na kameli kora kaza tuanikai
Nina jiketia maitho na mbere yakwa Ikona na leo ni kumona Nalewa ni mwona Tatagiriko Ni modo takuwe yangorwa Niwo Leu pekatea Asiari marea matigenikia Yagata marea matigenikia Neraye ni mwaki nera kinakane Kadorane babina ito Ekorikianero amore maro Eutura kana tane Oi nere ukwe katea Asiari marea matigenikia Yata marea matigenikia Neraye tiamo akine wajina tane Iwo nere ukwe katea Asiari marea matigenikia Marea matigenikia Negane tiempo akine wakinyatane Wathai mwathani watharu Rĩu tumetiria iriku Mathĩna mathiĩte ũthira Wambate na mwĩrĩ Wathai mwathani watharu Mathĩna mathiĩte ũthira Wambate na mwĩrĩ Tumcheze. Haya. Hey. Amoda. Tumakira ikai witu. Netondo ni agera ida kuboco. Toke moya. Vito, tómalo que era. Aduri matiga, maroto manana matiga mone, maroga que so aduri matiga, maroto manana matiga mone, maroga que so, maroga que so,
Thank you. You can
Maishani mwangu ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. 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 Wengi wanalishwa kupitia mipira, nawe ni mzima, mshukuru Yawe. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu mimi, sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Zote ni zako, sifa hizi zote ni zako. Sifa hizi zote ni zako. Sifa hizi zote ni zako. Sifa hizi zote, sifa hizi zote ni zako. Sifa hizi zote sema, sifa hizi zote ni zako. sifa hizi zote sema, sifa hizi zote ni zako. Sifa hizi zote Baba, sifa hizi zote ni zako. So we must praise you. Praise him in African way. We must praise you. Praise him in African way. Nakwatia Ngai wakwa na neno ni tata. Nakwatia Ngai wakwa na nakwatia tata. Nakwatia Ngai wakwa na neno ni tata. Nakwatia Ngai wakwa na nakwatia tata. Nakwatia Ngai wakwa na neno ni tata. Nakwatia Ngai wakwa na nakwatia tata. Neno ni Mungu wangu nikapata Baba. Nimepata Mungu wangu nimepata Baba. Nilipata Mungu wangu nikapata Baba. Nimepata Mungu wangu nimepata Baba. Baba Baba. Baba Baba. Baba Baba. Baba Motume. Baba Monene. Baba Wamaina. Baba Baba. Nakwatia Ngai wakwa na neno ni tata. Nakwatia Ngai wakwa na nakwatia tata. Nakwatia Ngai wakwa na neno ni tata. Nakwatia Ngai wakwa na nakwatia tata. Haya bwana, hizi tuende kwa gita. Haya. Haya. Shika gita yako vizuri. Ni wakati wa gita. Kila mtu na kagita kake. Mtendee kwa binada. Tukatikie Yesu. Tumkatikie Yesu. Haya. Haya. Wapi marabe ya kikama? Wapi marabe ya kikama? Haya. Wana wa best. Wana wa best. Wana wa best.
Mungu wako wewe. Haya. Haya. Twende. Haya. Twende. Haya. Twende. Haya. Twende. Hey. Twende. Hey. Twende. Twende. Wapi wa Kenanda wewe? Haya. Twende. Wewe. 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 Twende kwa side yako. Twende. Tonga mobea. Wale wakiawe moiva tonga mobea. Tonga mobea. Ona wakiawe moiva tonga mobea. Tonga baba tonga mobea. Wale wakiawe moiva tonga mobea. Tonga mobea. Ona wakiawe moiva tonga mobea. Tonga mobea wewe. Wakiawe moiva tonga mobea. Wakiawe moiva tonga mobea. Tonga mobea. Ona wakiawe moiva tonga mobea. Baba pokea tiba. Baba pokea tiba. Baba wa mbinguni we baba pokea tiba. Baba pokea tiba. Baba wa mbinguni baba pokea tiba. Baba pokea tiba. Baba wa mbinguni baba pokea tiba. Baba pokea tiba. Baba wa nguleo baba pokea tiba. Baba pokea tiba. Ninagira gai wakwa. Ninagira gai wakwa. Hallelujah. Ninagira gai wakwa. Ematuko makwa. Ekorogera gai wakwa. Korogera gai wakwa. Korogera Gai wakwa. Ematuko makwa. Ekorogera gai wakwa. Korogera gai wakwa. Korogera gai wakwa. Hallelujah. Matuko makwa. Edeka mwana dorogere. Deka mwana demolere. Deka mwana demolere. Ematuko makwa. Ode moire tukorogera. Demoire tukorogera. Gai wakwa. Demoire tukorogera. Ematuko makwa. Ede mwana kagorogere. Demona que korogera. Gai wakwa. Demona que korogera. Hallelujah. Matuko makwa. Egasaga gai wakwa. Debachanga gai wakwa. Debachanga gai wakwa. Matuko makwa. Gai wakwa nekehoti. Gai wakwa nekeoti. Gai wakwa nekeoti. Edi Matuko makwa. Gai wakwa ni mutheru. Gai wakwa ne moderu. Hallelujah. Gai wakwa ne moderu. Baba yangu Matuko makwa moderu. cokeria Ngai ngatho. Ĩra Ngai nĩ mũnene. Ĩra Ngai ũgũtũũra gwake. Ĩra Ngai ũgũtũũra wĩ mwana wake. Ĩra Ngai agũtũũrie ũmũgocage. Ĩra Ngai akwĩhokere ũgima wa mwĩrĩ ũmwambararagie. Ĩra Ngai athiĩ na mbere na gũgwĩka wega nĩgetha ũkĩingĩra Hebironi rwĩmbo rwa ũgoci ũrĩa wa ma ruonekage kanua-inĩ gaku, ruonekage nyũmba-inĩ yaku, ũkĩgoca na ũkĩambararia Ngai. Mwĩre tu nĩ wega nĩ gũgũtua ũtariĩ. Mwĩre tu nĩ wega nĩ gũtũma ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa athurĩte a kũingĩra Hebironi. Mwĩre nĩ wega. Father, we thank you, Jehovah God. We glorify you, our Master, so Lord. Oh, we lift your name up high, Jehovah, King of glory. You are worthy of our praise, Jehovah God. You are worthy, Jehovah, King of kings. You are great, Jehovah, nĩ kwambarario. Nĩ wagĩrĩire nĩ gũtĩo Mwathani. Nĩ wagĩrĩire nĩ kwĩnyihĩrio gatũrũme kanini. Nĩ wagĩrĩire ũgocio wothe, Jehova. Twakũnengera ngoro citũ Mwathani.
ithe witũ twakũrutĩra igongona rĩa njino o rĩrĩ wĩhokeire mĩĩrĩ ĩno itũ Jehova ithe witũ reke nĩgũkinyĩrĩra Ngai nĩgũkinyĩrĩra mũtararĩko mwega Jehova kũrĩa twĩtongoretie Mwathani tũrekere kũrĩa tweka nĩgetha tuonwo nĩ andũ tũiguĩre tha Ngai wa matu-inĩ nacio ngumonogo cigũcokerere nĩ ũndũ wa ũndũ mwega Ngai witũ wa gũgũthathaiya nĩ ũndũ wa ũndũ mwega wa gũkũgoca nĩ ũndũ wa ũndũ mwega wa gũkũrutĩra mĩĩrĩ itũ Jehova tũgũteithie na twĩ nyũmba-inĩ yaku nĩ ũndũ wa kũrũgama ithenya-inĩ Ngai nĩagũtongoria iruga rĩrĩ Jehova rĩrĩ rĩgũkenagia mũthamaki wa thamaki o we ũrĩaga rwĩmbo kuma ngoro-inĩ cia andũ aku ithe witũ nĩndagũtĩĩa Jehova kuona ti kwagĩrĩra gwitũ Mwathani kuona tu ti kwagĩrĩra gatũrũme ke riri no nĩ tha ciaku itũkinyĩrĩire na gĩkĩro gĩkĩ nĩ tha ciaku itũkinyĩrĩire ũriku-inĩ ũyũ Jehova nĩgetha twambararagĩre tũtĩage rĩtwa rĩaku o tũtuĩte manage mahinda-inĩ maya Jehova nĩgetha tũgũteithie na tũkũgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Jehova Mungu unastahili kwa kila nafsi Jehova umetengewa na watu wako kwa kila nafsi umetengewa na wazee na wamama walio mahali hapa Jehova King of God Mutheru muthamaki wa thamaki ona arĩa marakwĩrorera maratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ ona o tũmaturanĩire iruga-inĩ rĩrĩ Ngai ona o tũmaturanĩire ũtungata-inĩ ũyũ Jehova nĩgetha Ngai witũ ũgĩtũgeithia kĩrathimo ona o maririkane ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ũmatemere njĩra Jehova ona o ya gũthiĩ Hebironi Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩgetha Ngai tũgatũranagia hamwe nawe kũu itũũra rĩa Hebironi Jehova tũkũgocage na tugage mawĩko maku nĩ ma ũtugi ciĩranĩro ciaku nĩ cia ma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ thengio nĩ tondũ nginya wa kĩgongona Mwathani Theophilus Church njatha-inĩ mũtũũra muoyo twamĩiga guoko-inĩ gwaku Jehova twahitha rwĩmbo rũrũ moko-inĩ maku Ngai twahitha ũtungata ũyũ moko-inĩ maku Jehova twahitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku Jehova nisi Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩgetha ũtũteithie gũtuĩkania kĩrĩti gĩkĩ Ngai nĩgetha ũtũteithie gũtũrĩkia werũ-inĩ ũyũ Jehova ũratwĩrire wĩna njũi ndĩani no nĩ wega tondũ mũthenya wa ũmũthĩ we Ngai mwene hinya wothe watwĩra twĩhande ta njamba watwĩra twĩhande ta njamba kiga tũrũme tũgũtungate tũtarĩ na guoya nĩ tondũ mũrĩithi witũ nĩwe nĩ tondũ mũtongoria witũ nĩwe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ watwatha kwambata Hebironi twagũtĩĩa mũno Ngai wakwambararia mũno nĩ tondũ wa gĩko gaka Wewe Baba wa mbinguni ndiye unastahili ndani ya nyoyo zetu. Wewe ndiye mfalme mkuu. Turatumuna kanwa gaitũ mũthamaki wa thamaki gũthathaiya na kwambararia rĩtwa rĩaku gũteithia ũhoti waku gatũrũme keriri
kuga guthera guthera niwe Ngai wa matu-inĩ guthera guthera niwe Ngai kĩgongona gĩtheru mwene hinya na ũhoti maũndũ-inĩ mothe Jehova niwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ twakũgoca twĩ nyũmba-inĩ yaku mũthamaki wa thamaki twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtongoria wothe wambĩrĩirie kĩgongona kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ithe witũ nĩ wega nĩ tondũ wa Pastor Lucy mũthamaki wa thamaki nĩ wega nĩ hinya ũrĩa ũmwĩkĩrĩte gatũrũme ke riri nĩ tondũ mbara no nditũ mũthamaki wa thamaki rũgendo-inĩ rũrũ Jehova nĩ tondũ moritũ marĩ okuo rũgendo-inĩ rũrũ gatũrũme no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩkĩrĩte ngoro yake hinya nĩ thengio nĩ kũrũĩrĩra muoyo wake Jehova nĩ thengio nĩ gũtũma Ngai ithe witũ akorwo na hinya wa kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova agĩthiĩ na mbere na kũgoca na gũteithia rĩĩtwa rĩaku wĩ mũtheru kĩgongona kĩama thengio nĩ tondũ Archbishop Jehova Jireh nĩ wega mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa Archbishop John Gĩthirĩ ithe witũ nĩwe wamũrĩte ndungata ĩno yaku mũtũũra muoyo nĩwe wamũitĩrĩirie maguta na ũkamwĩhokera mũrĩithi wa kũrĩithia mũthĩgi wa kũrĩithia ng'ondu ciaku Jehova ũkamwĩhokera karũru gaka kanini agatongoria wega-inĩ waku ũkamwĩhokera karũru gaka kanini agatongoria njĩra-inĩ ya ndagũtĩĩa mwathani ndagũtĩĩa Jehova tondũ ũtugi waku nĩ wa tene na tene ũromũikara ikuhĩ mahinda marĩ mothe mbara-inĩ na mageri-inĩ Jehova torĩa ũrarĩ na Shadraka mũthamaki wa thamaki torĩa ũrarĩ na Shadraka Abedinego mũthamaki wa thamaki ona Mishaki mũtũũra muoyo hinda rĩrĩa maraikirio mwaki-inĩ Jehova Ngai ũrĩ tha hatũrũme ke riri wega waku nĩ ũronekire gĩtũmi Ngai ithe witũ maitho ma kĩrĩndĩ maraikirie andũ atatũ no maronirie andũ ana mwathani ũndũ ũcio nĩ ũrarĩ ruo-inĩ rwa Shadraka Jehova nĩ ũrarĩ ruo-inĩ rwa Mishaki gatũrũme ke riri nĩ ũrarĩ ruo-inĩ rwa Abedinego Jehova nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku ona rĩu Ngai ithe witũ werũ-inĩ ũrĩa ũragereria ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ hawa mũthingu na Bishop na Reverend mũtũũra muoyo twamaiga moko-inĩ maku Ngai marũĩrĩre mbara-inĩ ĩno Jehova nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai hamwe noguo rũĩrĩra kĩgongona gĩaku nĩgetha twatoria mũthamaki wa thamaki tũgakũinĩra rwĩmbo rwa ũgoci kũu mũthamaki wa thamaki wendete tũgakinya na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini ndingĩriganĩrwo nĩ ndungata iria wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ mwathani cianake airĩtu Ngai witũ twana tũnini twa tũhĩ na tũirĩtu athuri na atumia gatũrũme ke riri othe nĩ ũĩ mabataro mao nĩ ũĩ maruo mao Ngai wa matu-inĩ nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao mwathani ũrwĩkĩra mũrigo waku thĩinĩ wao Jehova nĩgetha makũmenye mũno makĩria magũtaũkwo mũno makĩria Ngai ithe witũ nĩ tondũ kũgerera ruo-inĩ Ngai ithe witũ nĩ ũthiaga ũgĩkaga maũndũ manene nĩ ũthiaga ũkĩhotanagĩra ndungata ciaku nĩ ũgĩagĩra na rĩtwa mwathani hau nĩho tũgũkũgocera mũtũũra muoyo nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai ũndũ ũcio tũkũrũgama wega ta njamba mwathani wĩtĩkio-inĩ gatũrũme ke riri nĩgetha rĩrĩa twatũngana na mathĩna ma mũhuro wa riũa tũgatiga kũinaina ngoro-inĩ citũ tũgatiga guoya mwathani ũtungata-inĩ waku na tũrũgame wega Jehova nĩ kũmenya mbara na magerio nĩ irio cia mũgendi na ũndũ ũcio nĩ ũgũtũhotithia gũtũrĩkia Ngai wa matu-inĩ nĩgetha tũtorie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũinũriwe Jehova King of Glory nĩ tondũ kũgerera rwĩmbo-inĩ mwathani Ngai ithe witũ nĩho ũhotani waku wonekanaga ithe witũ andũ aya nĩ makũgocete makarũga Ngai ithe witũ magĩkũrũgĩra makambararia nĩmĩ ciao Jehova iria ũratuire waya cia ngita mũthamaki wa thamaki nĩgetha makũinagĩra rwĩmbo rũgũgũkenia rwa thaburi mũtũũra muoyo ũndũ ũcio ũgĩthiĩ na mbere na kũrũĩrĩra wĩra ũyũ Ngai thiĩ na mbere na kũrũĩrĩra mwĩrĩ ũyũ waku gatũrũme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ twĩ ũmũthĩ irĩcitũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia ndũgatware mageri-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Shangilia huyu Mungu kwa makofi mazuri. Hey, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Wacheni Mungu aitwe Mungu.
wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu, wacheni Mungu aitwe Mungu. Anatupenda, anatujali, ni wa rehema, yeye ni Baba. Wacheni Mungu, haleluya, aitwe Mungu, Bwana, wacheni Mungu aitwe Mungu. Wacheni Mungu aitwe na atazidi kuwa milele na milele. Amen. Undu ucio ndirenda gwitikia mundu othe ni acokaniririe kigina giake ya kurutira nyumba ya Ngai, tondu undu ucio no undu wa kugoca Ngai. Mwathani agocwo. No horo wa kugoca Ngai ni rwimbo, guthathaia na kuruta indo citu. Bwana Yesu asifiwe. Riu no amurugira iruga riria ari yari kamukenia. No ni hatigarite confirmation. Bwana ni agocwo. Ni tondu ni Ngai mutheru. Undu ucio twike undu ucio na ihenya. Turatengeria maundu uguo nigetha tuone time ya guthie na kuria. Na ndirenda gwitikia turathie ithuothe. Mwathani agocwo. Ndirenda gwitikia umuthi gutire mundu ugutigwo. Haleluya. Ni tondu nduri wakinya handu haria na utungata ni wokire iguru ria kigongona kuri ithuothe. Mwathani agocwo. Na nduri wakinya handu hariku umuthi ni wihariirie tareke nyone guoko kuri aria mehariirie guthie. Mwathani agocwo. O wega tondu no kahura guthie. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi 119 ikuga atiriri, gukenari ni aria maturaga na mithiire mikinyaniru, nio aria ageri njira ya kirira kia Jehova. Na nikio riu turagwetera igongona inene ria mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa 10 mwaka uyu wa 2023 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jalaini, Gomongo, Marurui. Wikai urothamaka ndakugosha ndakubararia ndakunenehia muno Ngai witu, ndakunenehia Ngai witu, nindaguthathaia Ngai witu, nindakwambararia Ngai witu, nindakunenehia utugi-ini waku. Igongona riri rigatongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githeri mena Bishop Rachel Wangari. Ngai utoraga muoyo, Ngai uikareire gite gia thingu na gia theru, Musa gaire kiria ari nakio, thahabu na betha gutiari,
hinya wa indo gũtiarĩ no hinya wa ũtungata nĩguo agaĩire athuri arĩa athurire thutha wa gwathĩkĩra njethero rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Mũtũmbi Mazina mazuri mazina yote tũmũgoce hamwe. Twĩrute kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makenaga mũciĩ waku rĩrĩa ũgwĩte, ona atungatĩri. Nĩ ũkuona mũtungatĩri akĩenda mũciĩ waku ũgwe, akĩenda ũtigane na mũthuriguo, akĩenda ũtigane na mũtumia waku. Bwana asifiwe sana. No njethero kĩrĩa ethaga nĩ unity. Na ũngĩkona mũtungatĩri ta ũcio ũkoima kũu na magũrũ ũgathiĩ. Bwana asifiwe sana. Na oho tũgae kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Nĩ ndekereirie kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, magĩtungata matigatungate na guoya, magĩtungata matigatungate na njika kana njiriri. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ng'enda citũ cia ũkinyanĩria na thĩinĩ wa TV yaku wendete Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo na rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka.